Nĩguo. Niĩ he mũthuri arĩ mũrata wakwa, no ndiamenyaga biacara ĩrĩa arutaga. Na mũthenya ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, oke anyonie ũrĩa ngwĩka nyone mbeca. Atĩ oke aguonie ũrĩa gwĩka wone mbeca. Ĩĩ. Na hingo ĩyo rĩ, rĩu nĩ tũrakĩgeithania, arĩ pastor. Okay, nĩ pastor. Ĩĩ, nĩ pastor. Nĩ tũrageithania, tũgakĩũrania mwathani agocwo. Akanjĩta kanitha yake, ngathiĩ ngahunjia. Nĩ pastor mũnene. Na nĩ pastor mũnene. Akĩnjĩra carĩ, mũndũ wa Ngai, anjĩtaga mũndũ wa Ngai, ũkanguonia ũrĩa tũgwĩka wone mbeca. Hingo kwanja ndaremereirwo nginya nĩ kũrĩha kanyũmba, gatirarĩhĩka. Waigua ũguo. Ndaigua ũguo. No twaingĩra nyũmba, ngĩkĩũingĩra haha gwakwa ndĩgetha ndĩbange. Gwatuĩka tũrathiĩ Mũrang'a. Okay, Mũrang'a. Ĩĩ, wĩra. Aumire na ka briefcase. Auma na ka briefcase akĩnjĩra rĩu ũrĩa tũgwĩka haha, ndĩrenda tũthiĩ Mũrang'a. Akĩnjĩra hena indo rĩ, ngoragwo nacio. Na indo ici rĩ, nĩ cia gwetha mbia. Akĩruta nyoka. Nyoka. Ĩĩ. Nyoka, nyoka. Nyoka, nyoka. Nyoka ĩ life. Nyoka ĩ life. Akĩnjĩra ĩno rĩ, nĩ gũkombora ngomboraga. Gũkombora nyoka. Ĩĩ. Ndũthiĩ ũnyite yaku mũtitũ. Ĩĩ, akĩnjĩra atĩ nĩ gũkombora ngomboraga. Na nyoka ĩno rĩ, tũgũthiĩ nayo kũrĩa twathiĩ nayo, twathiĩ kũrĩa rĩ, atĩ hena maguta arĩ namo. Rĩu ĩmĩkomboraga gũtwambĩrĩria hau, na ĩmĩkomboraga mbia cigana? Anjĩrire ĩkomboragwo ngiri 30. Nyoka? Ĩĩ. Tondũ ĩna kĩ? Niĩ ndiũĩ. No akĩhenagia nĩ ya Game Park. Nĩguo anjĩrire atĩ cikũ makomborithagio nĩ andũ a Game Park, no ndĩronire nĩ maheni. Tondũ ngiri 30 ĩyo ndĩarĩ njoka, nĩ njini. Akĩnjĩra rĩu rĩ, nyoka ĩno rĩ, Na nĩ pastor? Na nĩ pastor. Akĩnjĩra rĩu tũgũthiĩ nayo kũrĩa, na hena gathandũkũ ka mwana. Ka andũ akuũ. Gathandũkũ kanini gathondeketwo. Gathandũkũ ka andũ akuũ? Nona gathandũkũ gathondekwo size ĩno ya thimũ. Gathondekwo ga size ga thimũ rĩ. Ngai. Akĩnjĩra carĩ gaka tũgũthiĩ nako kũu. Atĩ kũretĩtwo athiĩ kũu. Atĩ ona gũtirĩ na mbeca rĩ. Atĩ ena maguta ma power. Atĩ kwamba aringe mũtumia ũcio maguta ma power. Amũhutie namo mũtumia erigwo. Atĩ erigwo niĩ na niĩ rĩ, thiĩ nyingĩre na kũu. Thiĩ njige gathandũkũ. No ona atĩ kwĩna mbeca rĩ, thiĩ njige nyoka rungu. Ĩrĩa tuma nayo. Rĩu rĩu ti wĩra ndĩrakĩbangĩrwo. Nĩ gũbanga wĩra. Nĩ gũbanga wĩra. Atĩ egũcoka maya rĩu nĩ ndonio maguta mangĩ. Atĩ erwo reke ngwanoitere nyũmba. Maguta marĩa ma anoitwo rĩ, nyoka yaigua mũnungo rĩ, nyoka no gũka ĩgũka. Ĩyo ya maguta marĩa. Na atĩ gũcoka mũriĩ, yani ũtũraga na njini gũkũ. Na ndũmenyaga. Ta reke ngwanoitere nyũmba wone ĩkĩyumĩria harĩa ĩrĩ. Yũke. No nĩ ndambire gwĩciria atĩrĩ, na rĩu nĩ indo ndĩrona. Nginya nyoka ĩ hau? Ĩ hau, niĩ ndambire ngĩmaka Saimo. Ngĩamba ngĩmaka ngĩrigwo Ngai, mwathani. Tũrorete nakũ? Ũyũ nĩ mũhunjia njũĩ, no rĩu areciria niĩ no njĩtĩkĩre. Na nĩ mũndũ ũĩ biũ mũkoragwo nake? Ĩ, ndakwa nĩ thiĩte nginya kanitha-inĩ gwake ngahunjia. Ndakũrire Saimo, andũ agwa nĩ mathiaga fasting. Nĩ mathiaga kwĩhinga. Ĩ, nĩguo. Ndathiĩ na gũkũ Kĩmũcũ ngĩkora andũ agwa mehingĩte. Kũ? Na gũkũ Kĩmũcũ njĩrĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ tũthiĩ fasting. Kĩmũcũ nĩ kũ? Na gũkũ Thĩka, ũikũrũke na kũu kĩanda. Niĩ kĩũndũ kĩrĩa ndonire kũu. Kũrĩa andũ mathiaga gũ fast? Ĩĩ, Kana? ĩĩ, kũrĩa, nĩ tene andũ marathiaga gĩthaka. Na nĩ njĩraga mũndũ, rĩu Ngai nĩ ahete andũ ũgĩ. Nyamũ nĩcio cikaraga gĩthaka. Ĩĩ, andũ nĩ makire rĩu, ti ta tene. Andũ nĩ makire kũndũ gwa kwĩhingĩra. Wabatara kwĩhinga, thiĩ kũndũ kwĩna security, no ũkue. Na ũkiugaga no gũkĩhinga ũrakĩhinga. He maũndũ ũrabatara kũhũthĩra ũgĩ. Niĩ ndathire kũu. Gĩthaka kwĩhinga. Gĩthaka. Na ti kũndũ njũĩ na twaingĩrire ũtukũ. Na nĩ kũndũ andũ mahoyagĩra. Na nĩ kũndũ andũ mahoyagĩra. No niĩ kĩũndũ kĩrĩa ndonire kũu. To nĩkĩ? He, Saimo, ũtukũ ũcio rĩ, twaingĩrire kwĩ ũtukũ. Na twaingĩra na kĩbiriti na gatawa gaka ka ngwatĩra. Gaka ka rũtambĩ. Tũtiakĩamba kahama. Nĩgetha atĩ tũhoe. No twambie kũhoya ũguo ũraigua maroho mũndũ ĩkũ discern nĩ ũyũ aigua maroho kĩndũ tarĩ gĩthithi kĩrakũingĩra Ũkaigua we gĩkũingĩrĩre thithimũku. kũnginyĩrĩra kũingĩrĩra hingo tuga nĩ maroho rĩu marageria gũkwa attack. Okay. Na niĩ nginya kũu gabiriti karĩa twanako gakĩhora gatawa gaitũ gakĩhora, tũgĩciria atĩ tũthiĩ tũkahoe atĩ tũmĩguĩ nĩgetha tũke tuone harĩa hagũkoma tondũ nyoka no nĩ tũikĩrĩte kahema ũraciona gũkũ ũguo nja wa kĩratathi. Ngai, na mũgaikara kũu? Rĩu na nĩ ũtukũ na nĩ ndakumĩra kũu rĩu kũhana atĩa? Na nĩ kũndũ ũtarĩ wathire? Na nĩ kũndũ ũtarĩ watwarwo mũkehingĩre? Ĩĩ, twathiĩ kwĩhingĩra kũu. Ngai, ndingĩhinga niĩ. Oh. Ngĩciria atĩ thiĩ ngahoe gĩbiriti nĩgetha mũndũ one ha gwĩkoma. Okay. Niĩ rĩrĩa ndathire gũcũthĩrĩria, ndathire ngĩkora nĩ aganga mehingĩire kahema kau kangĩ karĩ hau mbere. Na nĩwe wathiĩ kũhoya gĩbiriti? Nĩwe ndathiĩ kũhoya. Nĩwe ndeciragia rĩu nĩ andũ ahonoku me harĩa mbere. No ahoi. Nĩ ahoi ta ithuĩ. Tondũ nĩkĩ wakorire magĩka nĩguo menye nĩ aganga? Mekĩrĩte, mekagĩra, mathĩnjĩte, kwarĩ na sacrifice marutĩte, arabu magathĩnja, arabu magacoka magekĩra rũhiũ riko, macindanage kũhoria rũhiũ na rũrĩmĩ. Yes, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa. Niĩ ndĩ mwega mũno makĩria. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, platform-inĩ ĩno Ngai atũhete. Nĩ njugaga nĩ Ngai watũheire platform ĩno nĩgetha tũgokaga tũkaranĩria nawe na ũhoro ũrĩa tũraria haha ũgakinyagĩra andũ aingĩ. Na nĩ ngwĩraga ũthiĩ na mbere kũmĩsupport, ũkamĩhoyagĩra. Wona mũndũ ta subscribe-ĩte ũkamwĩra subscribe, tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũno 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 tũrakũrehera. Karibu sana, na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Na ũniwie rathi nĩ ũndũ wa kahoma kau ũraigua ndĩ nako, no Ngai nĩ areka wega, nĩ karathiĩ gathirĩte, ona nĩ ta gathiru rĩu. He hĩndĩ tũrokire haha tũraremwo nĩ gũcuti na kũrekondi nĩ ũrĩa ĩranjikarĩire. But now God is good. So karibu sana sana. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania ũhoro wĩgiĩ broti ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndĩna broti ciĩkuo, ici ndĩrakwenderia haha Kithioko cia ciringi ngiri igana rĩa thate. Na broti icio nĩ ndĩrakwĩrire ciĩ handũ hega mũno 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 mũno. We wendaga kũrĩma hihi, na nĩ ũkĩũĩ mĩgũnda nĩ yagĩire goro. Rĩngĩ no wende mũgũnda wa kũrĩma, no ũkore kũrĩa ũrenda mũgũnda kwĩna goro mũno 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 mũno. Ngwĩraga mwena ũyũ wa Ikamba-inĩ, kũu mĩgũnda ĩ raithi na tĩri wakuo nĩ mwega. Niĩ andũ arĩa merĩte andũ atĩ Ikamba-inĩ anga gũkoragwo kũhana kũhana, ngwĩraga tĩri wakuo nĩ mwega biũ. No na arĩmi arĩa rĩu ũraigua arĩmi macokete na kũu, na ndĩrakwĩra ũguo ndĩna ũma wa ũhoro ũcio. Ndĩrona andũ makĩrĩma haci na kũu, ũgakora makĩrĩma itũngũrũ, ũgakora makĩrĩma mbembe. Ndakwĩrire kũu mbembe nĩ igethagwo maita matatũ mwaka. Nĩ kũndũ kwega mũno mũno mũno. Ũngĩthiĩ wone mũgũnda wĩ handũ hena maĩ kana wenje borehole yaku, we nĩ watonga rĩu. Ndakwĩra ũguo, wĩtĩkie ũguo ndakwĩra, na nĩwe niĩ ndikũhĩngĩcaka ndĩ ta Simon. Ũguo nĩ kũndũ kwega mũno. Gwakinya nĩ gwaka, ta rĩu broti ici ndĩrakwenderia harĩa cirĩ rĩ, nĩ hakuhĩ na taũni ya Kithioko. No kilomita ĩmwe na kilomita ĩmwe yage gũthira kuma Kithioko taũni nginya mũgũnda-inĩ. Kithioko taũni nĩ ngwĩraga nĩ taũni nene, nĩ kũndũ ũngĩthiĩ na wĩ establish wega, na ũkorwo wĩ mũndũ kũu ũra groove wega mũno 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 mũno, na mũndũ ũgũthiĩ na mbere mũno. Na Kithioko ngwĩraga ĩ gatagatĩ wa taũni igĩrĩ nene. Mwingi is a very big town. Mwingi ona nyonaga ndĩmĩringithanagia na Thika tondũ nĩ taũni nene na ĩkũrĩte mũno, na twĩna Matuu nayo nĩ taũni ĩkũrĩte mũno. Ũguo wĩ kũndũ kũrĩa wĩna opportunities nyingĩ mũno, nginya cia biacara na cia maũndũ marĩa ũngĩenda gwĩka. Broti ici ndĩrakwenderia nĩ cia 50 by 100 na ciĩna title deed. Na niĩ ngwĩraga ngĩkũrehera bei haha ĩrĩa ngũgwetagĩra including title deed. Kũndũ kũingĩ nĩ ũthiaga ũkaigua wagweterwo bei, ũgacoka ũkerwo nĩ ũkũrĩha title. Gũkũ werwo bei ũkamenya title ĩ hau na title ĩ ready. Atĩ warĩkia kũrĩha no transfer ũgwĩkĩrwo thutha wa mweri ũmwe ũgakorwo wĩna title yaku. Broti ici ndĩrakwenderia ngiri igana rĩa thate cash including title deed. Oho nĩ wĩragwo no ũrĩhe o kahora, wakĩrĩha na installment hakongerereka ka interest kanini o ka ngiri mĩrongo ĩrĩ tu. Warĩha na installment ciũka ciringi ngiri igana rĩa 50, wĩigĩrĩre deposit ya ngiri mĩrongo ĩtano, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. And that is a very nice plan. Na ngwĩraga ona ũngĩigua ndũrĩ na ngiri ici mĩrongo ĩtano, no wone atĩ broti ĩno nĩ ngũhota kũrĩha na mĩeri ĩtandatũ. Ũka kũrĩa wabici kũrĩa gwitũ kana gũkũ gwa Tayari. Njugaga nĩ gwitũ tondũ nĩ ndatuĩkire ũmwe wa kambuni ĩno, tondũ niĩ nĩ niĩ brand ambassador wa kambuni ĩno. Ũkĩingĩra Thika harĩa he stage ĩtagwo Gatitũ, na hau he petrol station ya Shell ĩ hau. Hau he building ĩtagwo Mco Plaza. Nĩyo nĩyo building ĩrĩa ĩ bara-inĩ mũno na nĩyo nene, Mco Plaza building. Ũke kũu third floor room 302, wabici cia Tayari ciĩ kũu. Ũke wĩyarie. Uge atiriri, niĩ ndĩrenda kwamba kũigĩrĩra deposit ya ngiri 20 kana 30, no nĩ ngũhota kũrĩkia broti ĩyo na mĩeri 3 kana 6, gũtirĩ mũndũ ũgagũcokithia. Na ũngĩkĩenda ũhoro makĩria no warie na namba ĩno, no ũhũre namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909. Ndĩmĩcokere rĩngĩ 0715 99 9909. Na ona niĩ nĩ njugaga no ũhũrĩre thimũ na 0724 33 3313. Ĩyo nĩyo namba yakwa, ona niĩ no ũhũrĩre na ũnyite nayo, na wakĩnyita nayo ũkorwo ũkĩgwatĩra broti yaku. Na nĩ ngwĩraga tayari mena broti mwena wa Isinya cia 50 by 100, ũrenderio ciringi ngiri magana mana ma 50. Mwena wa Joska kwĩna broti cirendio ciringi ngiri magana matatũ ma 95 cash including title deed. Na mwena wa Nanyuki kwĩna broti cia ciringi ngiri igana rĩa 80, na ciothe nĩ cia 50 by 100, na ciĩna title na ciĩ handũ hega. Karibu sana huku tayari. Na muthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai, na ndungata ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩrathimwo mũno, nĩ ndĩrenda kuga ũguo mũtũrĩre-inĩ wakwa na mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aingĩ mũno mũno mũno, tondũ niĩ nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ nginya nĩ andũ itangĩreciririe makĩnjĩra ũrĩa mateithĩkĩte nĩ ndungata ĩno ya Ngai. Na ndĩraria ũhoro wĩgiĩ Pastor Sam Mwaura. Karibu sana ndungata ya Ngai. Na nĩ ũtuĩkĩte kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ ya andũ. Nĩguo. Na mũno mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Amen. No na niĩ rĩu nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ, hĩ kanga he kũndũ ndĩrakoragwo njohekete na ndiramenyaga, ngagĩthiĩ ngĩthondekaga kũu. Nĩguo. Na niĩ nĩ ngenete mũno nĩwe. Niĩ thimũ iria hũrĩirwo haha mũtungatĩri, ndĩrakwĩra nginya message. Kaita gĩtũmĩirwo message biũ. Pastor Sam, Pastor Sam, Pastor Sam. Ũratũraga kwa mũthuri. Ũratũraga kũraregete gũka gũkũ tene. Karego kahinda karĩa ka Ngai. Tũkĩte haha na gĩtũmi kĩnene nĩ andũ a Ngai mohoro na mamenye ũma. Nĩguo. Andũ aingĩ mũno matũrĩte nduma-inĩ. Na kiugo kĩa Ngai kiuga rĩrĩa mũtoĩ ndiamũragia. Nĩguo. Na rĩrĩa ũtoĩ maũndũ Ngai ndagũtuagĩra. No wamenya. Hingo nĩguo Ngai ambagia gũgũtuĩra maũndũ. Wambagia gũtuĩrwo hau hau. Rĩu tũrenda andũ mamenye ũhoro ũyũ wa ma. Nĩgetha andũ mohoke, famĩlĩ ciohoke, ihiko ciohoke, ciana ciohoke. Nĩguo. Tondũ twĩ haha nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩguo. Na nĩke njuge nĩ ũngenetie tondũ wa kũhe nginya platform ĩno yaku. Nĩguo nĩguo. Njuge kũmĩhũthĩra na kũheana kiugo kĩa Ngai. Koguo nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka ũhete. Nĩguo nĩguo. Thank you mũno mũtungatĩri. Nĩguo. Na niĩ ona ndiũĩ ingiuga atĩa ma. Hi reke ngwĩre, waigua ngiuga ndĩ mũmaku, ndĩ mũmaku. Na ndĩracoka ndĩramenya atĩrĩrĩ, maũndũ macio tũraria haha rĩ, tũtambĩte kwaria maũndũ ta macio rĩ, rĩngĩ mũndũ no one tarĩ matũhũhũ. Ta rĩu tweka rũgano rwa mbere ndamakaga ĩ, ndandiaragia mũno, na tũgĩka rwa kerĩ. Rĩu ndĩrahũrĩrwo thimũ ngerwo Simon, ndĩraheo rĩu maũndũ maritũ kwĩ macio, ngarigwo Ngai, maũndũ maya mekuo, kumbe maũndũ maya mekuo. Simon, andũ nĩ marahĩtũkĩra maũndũ maritũ mũno, na andũ nĩ kwaria mataragia. Andũ nĩ kwaria mataragia. Tondũ mbara cia maroho rĩ, ndakũria ti kĩndũ ũngĩthiĩ thibitarĩ. Nĩguo. Uge nĩ ndĩrakomwo nani ũtukũ. Ti kĩndũ ũngĩthiĩ thibitarĩ uge gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩgũthondeka mũrimũ ta ũcio, ũndũ ta ũcio. Ũndũ ta ũcio. Na rĩngĩ rĩrĩa waria kũrĩ andũ marĩa matoĩ maũndũ maya, Simon monaga ta wĩ mũgũrũki. Ta maka. Makambia kuona we ti ta wĩna mũtwe mwega. Ona andũ maugaga, hizo ni stories za jaba. No kaũndũ gaka rĩrĩa gagũkora, nĩguo menyaga nga maũndũ maya ti kawaida. He hĩndĩ ĩmwe niĩ na niĩ twetirwo na haha Keno. Tũthiĩ tũkahoera kana ka mũciĩ warĩ na majini. Okay. Na kana kau koyagwo igũrũ. Nĩkĩ? Nĩ ngoma. Ngai, gagatwarwo kũ hihi? Gakoywo igũrũ nona nyũmba. Ũkona gacuhĩte rĩera-inĩ. Ala, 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 ala. Gacuhĩte rĩera-inĩ. Na ũrageria wathiĩ gũkahatũra ũguo rĩ, tũkahaica na ngathĩ. Ũkaigua he handũ gakinyĩte. Tondũ kwĩ andũ mageragĩra maũndũ maya, na kwĩ andũ mageragĩra mbara ici cia kĩroho mũno. Gakoyagwo igũrũ kĩndayaya. Kĩndayaya gakacurio igũrũ, na hatirĩ handũ gakinyĩte. Ngai. Maũndũ maya ma kĩroho mekuo, na andũ nĩ mekwenda mamenye mũno ũhoro wa mbara ici cia kĩroho. Ndini ndĩgatuĩke nĩyo ĩrakũha. Ndini ndĩgatuĩke nĩyo ĩrakũha. Nĩguo. Reke andũ mamenye ũma, na nĩgetha famĩlĩ nyingĩ ithiĩ na mbere na kũohorwo. Cimenye maũndũ maya nĩ mekĩkaga. Ta rĩu ithuĩ tũrona nĩ ndaigire haha ũrĩa ago makoretwo makĩganithia wachawi igũrũ rĩgiĩ gũtũma njũkĩ. Ũkonaga atĩ rĩu nĩ njũkĩ ũkona atĩ mũndũ athiũrũrũkĩirio nĩ njũkĩ. Athiũrũrũkĩirwo nĩ njũkĩ. Rĩu ithuĩ no akendia guoya. Akendia guoya. Ithuĩ ndona rĩu no ũthamaki wao marakĩkĩra hinya. Ĩĩ, nĩ advertisement. Rĩu na ithuĩ nĩ tũkwenda ũthamaki ũyũ wa Ngai witũ, na ithuĩ tũ support tũwĩkĩre hinya, na tuonanie atĩ gũtirĩ ũthamaki ũkĩrĩte wa Ngai. Nĩguo. Na Farao ithuĩ ndona maũndũ maya no mahanĩkaga nginya kwa Farao. Nĩguo. Musa athondeka yake. Nake Firauni agathondeka yake. Agathondeka yake, akarehe ciũra. Ndakwĩra. Akarehe maũndũ macio. Na nĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera, o kĩndũ gĩothe kĩhũthĩkaga, aganga nĩ andũ mahũthagĩra ũgĩ mũno. O kĩndũ gĩothe kĩhũthĩkaga na gĩtũmi kĩaguo. Ta rĩu he andũ makoretwo makĩnjĩra ũguo, na nĩguo Saimo, ndinoho. Ũkonaga rĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku ũrona nginya ndinoho. Tugaga ndinoho maita maingĩ ĩhũthĩkaga maita merĩ. Delay, nĩkĩo ĩtũraga ĩgucagia. Na rejection. Roho wa ndinoho. Ũngĩona Ũngĩona ndinoho Saitani akĩambia, kana ũkĩambia gũtũmĩrwo ndinoho gwaku, nĩ maita merĩ kĩndũ, nĩ maroho merĩ marenda gũkũhũra. Rejection na roho wa delay, ũguo ĩgucagia. Ũkore atĩ matinoho mangĩ makorwo meho manene. Ĩĩ, nĩ delay. Ngai. Rĩu kumanagia na ũguo wahota gũkora maũndũ maku makĩgucia. Nĩ tũroka kwaria nginya haha roho wa ndundu. Nĩ roho wa maithori. Wahota gũkorwo thĩinĩ gwaku rĩu mũgũtũra family ĩyo ĩgũtũria na maithori. Wahota ningĩ gũkora roho wa ciũra. Nĩ roho wa marakara. Kĩũra. Ngai. Roho wa marakara atĩ wahota kũingĩra gwaku kwĩna roho ũcio, ndũraigua Saimo, ndũrĩ ũhĩte irio, no ndũraigua ũkĩenda kwaria na mũndũ. Na nĩ tugaga kĩũra nĩ kĩhũthĩkaga na kũnyita mahoya mĩgwate. Maita maingĩ kwĩna roho wa kĩũra ũkoraga ona ũngĩgeria kũhoya. Kĩũra. Kĩũra. Gũtirĩ maho-, nĩ tũrĩria haha na ndĩkuonia Bibilia-inĩ. Tondũ Bibilia yugĩte naguo ũnabii wothe ũthimwo na kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ ũndũ wothe Saimo tũngĩaria ume nja wa kiugo kĩa Ngai, ũcio ti ũnabii. Nĩguo. Ũndũ wothe waguo no ũkorwo na gũthimwo na kiugo kĩa Ngai. Koguo maũndũ maya tũraria haha noguo kũhũthĩkaga. Twathiĩ nginya kiugo-inĩ kĩa Ngai ũkũmakora ũguo. Koguo indo ta icio nĩ ihũthĩkaga ũguo na njĩra ya mũthemba ta ũcio. Ona he mũndũ ũrokire kũhũrĩra thimũ anjĩra gwake gũtũraga ndundu. Ndamwĩra mau nĩ maũndũ serious. Nĩ roho wa maithori. Na kwĩ kĩndũ aganga mahũthagĩra mũno nĩ roho wa ndundu. Ndundu? Tortoise? Ma, nginya nyamũ icio ciothe. He kwa mũndũ ndathire ngĩkora kũiyũire nguru kũu nja ngĩrigwo. Ici nacio nĩ ciake? Akwĩraga nĩ mahwai. Akĩnjĩra, ici rĩ, ona ndagũra mũciĩ ũyũ rĩ, ndacikorire o gũkũ ngiuga reke cikare. Hĩ, ngĩrigwo ningĩ niĩ ona mũciĩ wĩna nguru no ngũre. Gatarĩ ndĩcingate kũndũ Rĩu andũ aingĩ nĩcio nĩ macihũthagĩra mũno. Indo cia mũthemba ta ũcio, na nĩ tũrĩũka gũtarĩria haha. Maũndũ ma mũthemba ta ũcio nĩgetha tũhingũre andũ maitho. Nĩguo. Na andũ mathiĩ na mbere na kũhĩga. Ithuĩ nĩkĩo, ithuĩ no igue ngiuga haha ũhoro wa tũnyoni. We niĩ ndĩ mwana twarĩithagia tũnyoni ũgakora nĩ gakua gakarĩo nĩ thigiri. Kanyoni. No no nguonie handũ tũnyoni twakĩirwo niĩ, tũthiĩ nawe thaa ici. Nguonie mũndũ ũrĩithĩtie tũnyoni tũthaka mũno. No nĩ mũganga. Atwakĩire kĩũmba ta gĩa thungura handũ nja. Tũu tũcire nĩtuo tũtũmagwo. Tũu nĩ twa gũtũma. Tũu nĩ twa gũtũma, tũu tũhũthĩkaga ũguo. Ndũraririkana we kũrĩa watwarĩtwo na gũkũ atĩ ndutura nĩyo yetagwo. Yaragia. Indo icio ndũĩ cioyagwo igekĩrwo roho ũcio. Gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩhũthĩka. Ũmenye nĩ tugaga roho mũũru ndũrĩ muoyo na thakame. Wethaga body tu ya gũkũkua. Koguo no ũkue nĩ kĩndũ gĩothe. Wa? Saimo, ũmũthĩ ngwenda twarie maũndũ matatũ, kana maũndũ mana, tũkũmeta maũndũ mana, marĩa ũngĩhingũra mũrango. Kumanagia na hau, ũbuatwo nĩ roho wa rejection, ũbuatwo nĩ roho wa gĩkuũ kĩa maũndũ, na ũbuatwo nĩ roho wa ũthata. Tondũ Caitani ndaingagĩra handũ oro ũguo, no nginya hangĩkorwo nĩ mũrango ũrĩkũ wahingũra. Nĩgetha maroho maingĩre. Na ũmũthĩ mĩrango ĩyo nĩyo ngwenda tũcũthĩrĩrie. Na mbere ya tũcũthĩrĩrie, rekei tũhoe. Amen. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twambararia ũnene waku, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kanya gaka watũhe, ona gagũka Mwathani kũhingũra andũ aku maitho na kũmohora. Mwathani, rĩngĩ tũrarĩria andũ morĩtwo nĩ hinya, andũ mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ ma nduma, andũ mũthamaki mahinyĩrĩirio nĩ roho wa ũthata, andũ mahinyĩrĩirio nĩ roho wa rejection. Tũgĩthiĩ na mbere kwaria kiugo gĩkĩ, Ngai, nĩ twohora mĩtũrĩre yao, nĩ twohora ciana ciao, nĩ twohora mĩtũrĩre ya andũ ao, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kuma ndeke no Ngai, reke hinya waku na guoko gwaku, Mwathani, kuonekane. Arĩa othe mũthamaki maratwĩrora, maratũthikĩrĩria, angĩ mũthamaki mararũa mbara cia kĩroho, maroho, arĩa angĩ nĩ gũitwo ũtukũ, arĩa angĩ mũthamaki nĩ mbara cia kĩbamĩrĩ, angĩ nĩ macira mena mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere twatangatha guoko gwaku na ũnene waku mwathani wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndarathima TV ĩno ya Saimo, tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki, twahoya favor yaku ĩthiĩ na mbere na kũmũgwĩra. Nĩ twahitha famĩlĩ citũ na andũ othe twĩtanĩtio nao wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu, twahona twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Okay. Ĩĩ, nĩ ngwenda tũcũthĩrĩrie mĩrango ĩyo. Ĩĩ. He mĩrango ĩkoretwo ĩkĩhingũrwo mũno Simon nĩ andũ, na mĩrango ĩyo ĩkarehe kũhinyĩrĩrĩka kwa mĩtũrĩre itũ, na no andũ na marehingũrĩra, nĩ andũ marahingũrĩra. Na cioho ici no wĩyohe Simon, Okay. na no wohe famĩlĩ yaku, na no wohe mũtũrĩre waku ũkĩmenyaga kana ũtekwenda ũtekũmenya. Nĩguo. Na nĩ ngwenda rĩu tũtarĩrie wega haha kahora, angĩkorwo nĩ ũgereire njĩra ici, no ũkore thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku ũkĩbuatwo nĩ maũndũ marĩa tũkwaria haha. Nĩguo. Saimo, maita maingĩ nĩ tũrĩũka kwaria haha ũngĩmenya mũnabii wa maheni atĩa Okay. na mũnabii wa Ngai, tondũ nĩ kũrĩ anabii a maheni, Nĩguo. na nĩ tũkũmarora haha thĩinĩ wa Bibilia Ĩĩ, nĩguo. na ũrĩa ũngĩhota kũmamenya. No ũmũthĩ ũrĩa ngwenda tũcũthĩrĩrie mũno rĩ, nĩ ũhoro ũyũ wa familiar spirit. Familiar spirits. Okay. Tondũ ũcio nĩ mũrango, ũngĩhingũra mũrango ũcio kumanagia na hau nĩ kũrĩ maroho mekũingĩra, na kumanagia na hau rĩ nĩ megũkũhinyĩrĩria. Saimo, tathomera thĩinĩ wa Deuteronomy 18. Deuteronomy 18. Ĩĩ, ambĩrĩria hau 10. Okay. Twambĩrĩrie 10. Deuteronomy 18 kwambĩrĩria 10. Kĩhingũre Bible yakwa. Gũcokerithia maathani 18. 18 Kwambĩrĩria 10. Kwambĩrĩria 10. Haya, kende hathome. Rekei gũtikoneke mũndũ thĩinĩ wanyu ũkũruta igongona rĩa gũcina mũriũ kana mwarĩ, kana ũkarugũra, kana ũkaragũra, kana ũkarogana, kana kana mũtuĩria wa nyoni ya mũndũ, kana mũndũ mũgo we, kana mũrogani wa ithitũ, kana mũndũ ũrĩ na maroho ma kũragũra, kana mũrogi, ona kana mũndũ ũkaragũra na maroho ma andũ akuũ. Tigĩra hau Saimo. Okay. Ũyũ nĩ Ngai ũrera Aisiraeli ũguo. Ĩĩ, o rĩu nĩ mĩkana Nĩ maraheo. mĩkana maraheo. Nĩguo. Na maũndũ maya rĩ, Ĩhĩ. kĩrĩa kĩratũma Ngai amere ũguo rĩ, Ĩĩ, nĩguo. ũmenye Aisiraeli maheagwo bũrũri wĩna andũ angĩ, Ĩĩ. na maũndũ maya rĩ, andũ aya nĩo mekaga. Ĩhĩ. Koguo rĩ, Ngai akamarega. Ĩĩ. Na maita maingĩ Simon, nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩka Nĩguo. Ngai akũrege. Okay. Maũndũ wĩke Ngai akũrege. Ngai akũrege. Ĩhĩ. Ngai akweherere. Okay. Na kumanagia na hau ũmenye Ngai angĩkweherera, ũmenye kumanagia na hau demons kana Saitani nĩwe ũkoya ũcukani ũcio. Ngai akũrega. Ngai akũrega. Nĩguo. Ambĩrĩrie kũoperate mũtũrĩre waku. Ĩĩ, nĩguo. Na Ngai akĩaria haha na Isiraeli amera atĩrĩ, menyai gũtikanoneke mũndũ mũgo Ĩĩ, nĩguo. gatagatĩ-inĩ kanyu, kana mũndũ ũkũroga, kana mũtuĩria wa nyoni ene. Okay. Kana Mũtuĩria wa nyoni. Kana mũthiki wa ithitũ. Ithitũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ Andũ nĩ matuĩragia nyoni. andũ nĩ matuĩragia nyoni ciene. Okay. Ona nĩ kũrĩ andũ mahĩtũkagĩria arĩ ao, ariũ ao mwaki-inĩ. Rĩu hau naho nĩ maramaanisha atĩa? Nĩ magongona. Okay. Ĩĩ, Simon, no ta ũyũ ũguo kwĩ andũ Ĩĩ. marutagĩrwo magongona mau ma kũhĩtũkĩrio mwaki-inĩ. Ĩhĩ. Ndikwenda kwaria ũguo mũndũ ũranjigua, niĩ ndanahĩtũkĩrio Atĩa? ĩĩ mwaki-inĩ. Nĩ sacrifice irutaga. Kumanagia na hau ũkambia kũheo mĩkana, ũngĩgeka ona no nĩ mwaki ũragarara. Ngai, ũkũhĩtũkĩrio mwaki-inĩ atĩa? Nĩguo ndauga ũkambia gũtagarario mwaki-inĩ. Eh. Kumanagia na hau ũkĩheagwo mĩkana. Oh. Nĩ ũhana tarĩ muma. Okay. Na nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai athũire mũno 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 mũno. Wa kerĩ, araiga atĩrĩ, andũ arĩa mathiaga gũtuĩria ũhoro wa andũ arĩa marĩ muoyo kũrĩ andũ arĩa akuũ. Nĩguo. Na ũngĩrora thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Saimo, harĩa tũrorete Ĩĩ, nĩguo. kana harĩa tũrĩ, maũndũ maya rĩ, Ĩĩ. nĩmo maihũrĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩguo. Saimo, atĩ ũmũthĩ ũgũkinyĩte atĩ ũngĩenda kũmenya ũhoro wa kwanyu, Nĩguo. No ũthire atĩ no ũthire ũcoke kũ, Ĩĩ. ũthiĩ mbĩrĩra-inĩ, Atĩ- atĩ coguo atĩ mũndũ ũcio ndekĩte atĩa, ũndũ ũcio ũngĩ ndekĩte atĩa. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũma Ngai Nĩguo. akweherere na Ngai eherere mũtũrĩre waku. Ĩĩ, nĩguo. Wa kerĩ nĩ andũ arĩa mathikaga ithitũ. Na Saimo, hĩndĩ ciothe bamĩrĩ yanathiĩ kwa andũ ago, Bamĩrĩ yanathi kwa andũ ago. Ĩĩ, yanacerera andũ ago, Ĩhĩ. kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ĩrehaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ ũthata wa tĩri. Thata wa tĩri. Thata wa Ũ, thata tĩri. wa tĩri nĩ wanjĩrĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ. Ĩĩ. Okay. Ũgakora tĩri wako ndũrĩ kĩndũ umaga, tondũ tĩri nĩ ũthahaga. Hĩndĩ ĩrĩa wathirwo kwa andũ kwa mũndũ mũgo, hĩndĩ ĩrĩa gwathikwo indo thĩinĩ wa tĩri, tĩri ũkoraga nĩ gũthaha ũrathaha. Na ũmũthĩ ũguo ithuĩ andũ a Ngai na namba nene tũhutatĩire Ngai, tũkambĩrĩria gũthiĩ gwetha tũkai tũu tũngĩ, tũgatũhitha mĩgũnda-inĩ itũ, na kumanagia na hau rĩ, ũgakora thĩinĩ wa mĩgũnda itũ ndĩrĩ matunda. Tondũ kumanagia na hau tĩri nĩ wathahire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kwa andũ ago. Ũgakoraga Saimo ũmũthĩ ũguo kwĩ andũ mathiaga nginya kwa andũ ago makaneo indo ta icio tuonaga gwitũ, magoka magathika kwĩ indo icio cia kwĩgitĩra. Indo icio ciathikagwo. Ĩĩ, kumanagia na hau tĩri ũcio, kumanagia na hau ndũrĩ kĩndũ ũgakũhe. Na nĩ nyendaga kwĩra mũndũ ũmũthĩ tĩri ũngĩkũrega ona ũthiĩ Amerika, ona ũthiĩ kũ, tondũ igũrũ wa tĩri nĩguo kumanagia na hau ũrĩkoraga hĩndĩ ciothe tĩri ũcio ndũrĩ kĩndũ ũrakũhe, gũtirĩ na matunda, gũtirĩ na ũtũrĩte na ũthata wa mũthemba fulani fulani, ĩtũrĩte kũhinyĩrĩirie. Koguo no nyende kwĩra mũndũ ona ũmũthĩ ũguo, rĩngĩ mũndũ wanathiĩ maũndũ-inĩ maya, andũ arĩa manathĩnja, na Simon nĩngwenda gũtarĩria haha, ũngĩgathiĩ kwa mũnabii akwĩra mũthĩnje, ũra na magũrũ. Andũ arĩa mathĩnjaga ndũkanetĩkĩre gũgathĩnja thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ gũtirĩ hĩndĩ Saimo ithuĩ andũ a Ngai tũngĩthĩnja. Ta njĩra na thakame ya Jesu nĩ ĩitĩkire. Na nago mathĩnje. Na arogi mathĩnje. Tofauti itũ ithuĩ tũthĩnje na arogi mathĩnje rĩ, tofauti itũ ĩkĩrĩ ũrĩkũ? Hatirĩ. Na tugaga hĩndĩ ĩrĩa wathĩnja rĩ, kumanagia na hau nĩ mũrango wahingũrĩra mapepo mambĩrĩrie gũkũhinyĩrĩria. Na ũmũthĩ andũ aingĩ mũno ũmũthĩ marathĩnĩka nĩ maũndũ maya tũkwaria haha. Saimo nĩ andũ arĩa makoretwo mathĩnjĩte, nĩ andũ arĩa mathiĩte kwago, nĩ andũ arĩa mathiĩte kwa ngomi tũkũgwete haha, gũthiĩ kũrutĩrwo magongona macio, nĩ andũ arĩa mathiĩte gũkĩria andũ akuũ. Maya nĩmo maũndũ marĩa makoretwo mamahinyĩrĩirie mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. Na ũyũ nĩ mũrango ũmwe. Saimo he mũthuri mũrata wakwa ĩ, na mũthuri ũcio nĩ athire kwa mũndũ mũgo na agĩthikwo. Agĩthikwo? Ĩ, nĩ mathikanaga. Ala. Ũgathikwo kumanagia na gũkũ ũkenjerwo irima, ũgatigĩrio mũtwe ũgathikwo. Rĩu irima rĩu rĩothe marenja thaa cigana Ngai? Rĩu nĩ wĩra wao. Ũrĩkora mũndũ ũcio rĩu enjete marima ta macio, ũgathiĩ ũgathikwo, ũgaikara hau thikũ ta ithatũ. Mũndũ ũcio akarutĩrwo magongona, akarutĩrwo magongona macio ndĩraiga. Agĩũka rĩ, mũndũ ũcio ndakoragwo ewe, no mũico mũico nĩ acokire akĩgũrũka nĩ mũrata wakwa. Ĩĩ, nake tondũ nĩ mũndũ wendete indo cia tũhũ mũno, rĩu athiaga kũrĩa nĩgetha kũheo hinya, akĩoka akwĩra Saimo rehe 100,000 kana ngũtunye mũgũnda ũyũ, ũrĩrara ũgĩkomba mbeca icio. Ĩĩ, no nake rita rĩa mũico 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 akorire mũtũrĩre wake nĩ agũrũka. Ĩĩ, tondũ nĩ tũkũrora haha hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na maũndũ maya thĩinĩ wa family-inĩ citũ, ũkoraga kĩndũ kĩa mbere kwĩna ũgũrũki. Ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Andũ family-inĩ, ũgakora andũ maragũrũka oro ũguo. Wakĩrĩ ũgakoraga nginya andũ acio nĩ mohirwo meciria. Saimo nĩ andũ agima, no mũndũ ndakoraga ndarenda kũruta wĩra. Andũ arĩa marũraga mburoti hwaĩ-inĩ agoka akarĩa agakoma, ũcio nĩguo mũtũrĩre wake, tondũ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩaingĩrie thĩinĩ wake nĩ ũthata wa meciria. Tondũ no ũkorwo na ũthata wa, nĩ ũgũkorwo na ũthata wa family, no ũkorwo na ũthata wa meciria. Na wakĩrĩ ũgakoraga maũndũ mothe ũreka na moko maku, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrarehe matunda. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ akwehereire, na kumanagia na hau rĩ, mapepo makĩingĩra nĩgetha makũhinyĩrĩrie. Yani we ndũkoragwo na favor ũndũ wothe wambĩrĩria. Ndũrĩ ũndũ ũgacagĩra. Ũkoraga ũndũ wothe weka na moko maku, gũtirĩ ũndũ ũgacagĩra. Wakerĩ ũkoraga thĩinĩ wa family ta ĩyo rĩ, kĩrĩa gĩkuaga mũno nĩ mahiũ. Mahiũ. Nĩ twaigire haha indo cia thakame, tĩri wothe wanathirwo kwa andũ ago, tĩri wothe wanarutwo magongona macio, ũkoraga indo cia thakame itimetĩkagĩra. Kai, ũguo ũngĩona kwanyu indo cia thakame citiretĩkĩra? Ĩĩ, ũkuona kwanyu indo cia thakame yambia gũkua, mũgũraga indo igĩkuaga, mũgũraga wĩcirie mũno. No nginya kũngĩkorwo kwĩna ota, kwĩna kĩgongona kĩa nambarario, mũgarũ na kĩgongona kĩa Ngai. Kwĩna kĩgongona kĩraria igũrũ rĩgiĩ tĩri, nĩkĩo kĩrarehe ũthata ũyũ. Na ũmũthĩ nĩguo tũkire kwĩra andũ aya, na nĩ tũkũmũtarĩria ũrĩa ũngĩhota gwĩtigithũkania na maũndũ ma mũthemba ũyũ, ũrĩa ũngĩhota kuma rĩ thĩinĩ wa ciũhũ-inĩ ici. Tondũ Saimo ũyũ nĩ ũndũ ũngĩtũra wohete mũtũrĩre waku, wohe ciana ciaku, na ũkoha njiaro, rũciaro rwa gatatũ. Tondũ tugaga kĩrumi gĩikaraga muoyo mĩaka 300 gũthiĩ mĩaka 400. Kĩrumi? Ĩĩ. 300 to 400 years. Na nĩkĩo ndakwĩra demons nĩ icokaga thutha mĩaka 300. Ikarora nũ wekĩte ũndũ ũyũ kwanyu. No wekĩte ũndũ ũyũ. Nũ wahingũrĩte mũrango, ĩĩ. No wahingũrĩte. No wahingũrĩte 300 years. Maroho macokaga thutha kuma mĩaka 300 nginya mĩaka 400. Ĩĩ. Koguo ũndũ ũrĩa tũreka ũmũthĩ ũguo nginya thĩinĩ wa famĩlĩ citũ, ũngĩaga kũkarũgama mũndũ mwanya-inĩ, nĩ ũgathĩnia rũciaro rwa mbere, rũciaro rwa kerĩ, rũciaro rwa gatatũ nginya rũciaro rwa kana, tondũ rũciaro rwa mbere rĩ nĩ mĩaka 100. Koguo nĩ wega mũno ũgĩka ũndũ wothe ũmenye nĩkĩ ũrahingũra, nĩ mũrango ũrĩkũ ũcio ũrahingũra. Ũguo ũndũ ũcio ũreka thaa ici rĩ, Ĩĩ. ũgũthiĩ mĩaka 400. Ũndũ ũcio ũreka ũguo ũrathĩnja, ũguo ũrambia gwĩkĩria andũ arĩa akuũ ũrĩa tũigire haha, ũmahoyage kĩrĩra. Ũndũ ũcio rĩ, no ũhinyĩrie famĩlĩ ĩyo mĩaka 400 years. 400 years. Koguo gũtangĩoneka mũndũ gakanja maũndũ maya, na nĩkĩo twĩkuo Saimo, nĩkĩo tũciarĩtwo, nĩkĩo tũkire haha, nĩgetha wona thĩna ta ũyũ kwanyu, wona maũndũ matirathiĩ wega, ũmenye nĩ kũrĩ kĩgongona rĩngĩ kĩraria, nĩ kũrĩ ũthamaki ũraria, na tondũ we wĩ ũthamaki wa Ngai rĩ, Nĩguo. kĩrĩa ũgwĩka rĩ nĩ kũũkiria ũkũũkiria. Saimo, thomera Arawi 19. Arawi 19. Arawi 19, nĩmo maũndũ ma Arawi 19. Maũndũ ma Arawi. Maũndũ ma Arawi Ĩĩ. 19. Nĩguo. Wambĩrĩrie hau ũguo 31. Hau nĩho ndĩrathiĩ oro rĩu. Ũmũthĩ nĩ gũthomanga Bibilia. Ĩĩ, rĩu wanjĩra atĩrĩrĩ mũtungatĩri, ũngĩona kwanyu kwanakorwo na ũndũ ta ũgũrũki, agũrũki, na wone kwanyu mahiũ matiretĩkĩra, wone kwanyu irio matunda gũtirĩ na matunda, Ĩĩ. kwĩna ũthata, Ehe. mũrageria gwĩka kaũndũ gothe ũgakora atĩ famĩlĩ ĩrĩa ndĩratherema. Ĩĩ nĩguo. No nginya kũngĩkorwo kwĩna mũndũ wanacerera andũ aya. Okay. Ĩĩ. Arawi 19. 31. 31. Nyambĩrĩrie hau 31. Mũtikanatuĩrie maũndũ kũrĩ andũ arĩa marĩ maroho ma kũragũra kana arogi, nĩgũkorwo nĩ makamũgwatia thahu. Nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Wone Ngai ũraiga ũguo, araiga mũtikanatuĩrie ũhoro kũrĩ andũ aya maragũraga, nĩgũkorwo mweka ũndũ ũcio rĩ, kĩrĩa ũgeka rĩ nĩ ũkarehe thahu Okay. thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũrenda kuga ta rĩu ũrĩa mũndũ akoraga hihi atĩ anga kwa rĩngĩ kwĩna mũrimũ, kana kaũndũ hihi, ũgathiaga kwa rogi kwamba gũtuĩria kũmenya wangwana, atĩ wĩrwo nĩkĩ gĩekĩkire. Ũndũ ũcio nĩ wagwatia thahu famĩlĩ-inĩ yanyu. Ũndũ ũcio warehe thahu kuma famĩlĩ-inĩ yanyu. Na ũmũthĩ ũguo rĩ, nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Caitani nĩwe gacĩra gaka, na nĩwe kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai akweherere nĩ gwĩka maũndũ maya. Nĩguo. Na nĩkĩo ũrona nginya rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ ũmũthĩ atĩ nginya mwana kũnunuha kana gwĩka atĩ kaũndũ kanini mũno ndũthĩnjĩte, Ĩĩ. ĩĩ, ndwĩkĩte ona Nĩguo. coguo ndekĩte ona. Ĩĩ. Atĩ nginya nunuha. Nginya nunuha kaũndũ kanini, Ĩĩ. handũ ha gũcũthĩrĩria Ngai, handũ ha gwĩtĩkia Ngai Nĩguo. ũrĩa wakũheire mwana ũcio, ũracoka kũrĩ andũ arĩa aya maragũraga, magathiĩ gũkwĩra matũhũ matũhũhũ thĩnja. Na tũigire igongona rĩothe angĩkorwo rĩtikũrutwo nĩ ũndũ wa Kristo, rĩrutagĩrwo ngoma. Nĩguo. Koguo kumanagia na hau rĩ, kĩrĩa wahũnia rĩ nĩ maroho. Nĩ maroho. Na nĩ Nĩ wathĩnjĩra na ngoma. nĩ wamathĩnjĩra, na nĩ mekwambia gũkira. No kumanagia na hau we, tĩri wa kwanyu, mũtũrĩre waku nĩ wathaha, nĩ wa ũdefile. Nĩguo. Na kumanagia na hau rĩ, angĩkorwo gũtikoneka mũndũ ũkarĩria maũndũ marĩa, Nĩguo. Saimo ũgũkora thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, Ĩĩ. ũgũtũra mũhinyĩrĩirio tondũ Ngai nĩ amweherera. Okay. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũno ta Ngai akwehereire. Rĩu no ũngĩka atĩa? Ũngĩka atĩa? Saimo, Ngai nĩ ahete mũndũ itua, itua rĩothe ũngĩtua, Ĩĩ nĩguo. Ngai nĩ akoragwo aiganĩire narĩo. Ĩĩ nĩguo. Ũngĩtua kũmũtungatĩra nĩ aiganĩire, ũngĩtua ndũkũmũtungatĩra Ĩĩ sawa. Ĩ sawa. Ĩ nĩ akũhete freedom. Nĩ akũhete freedom. Na no nawe kĩrĩa gĩothe ngwĩraga atĩrĩrĩ Saimo, Ĩhĩ. Ngai nĩ ohagĩra mehia. Nĩguo. No mbeũ ya wĩhia Ĩĩ. no nginya ũkagetha. No nginya ũkagetha. Ĩĩ. Nĩguo. Ũndũ ũrĩa ũreka ũmũthĩ ũguo rĩ, Ĩhĩ. wehia Nĩguo. ona ũreka ũguo no thiĩ kwa ngo. Ĩĩ nĩguo. Ona thiĩ kũu kwa ngomi. Ĩĩ. No maũndũ maya mothe ũreka Nĩguo. wĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ ũkarĩhĩra. Nĩguo. Koguo ti kuga atĩ, na nĩ njĩraga andũ ti kuga atĩ Saimo ũkwagana ũthiĩ na kũu wagane Ũcoke ũhere. atĩ ũcoke atĩ ũkio atĩ ũhonoke Nĩguo. atĩ ũhere atĩ rĩu kwanja ũgũka wĩ mũkũrũ maheni. Ĩĩ kwanza rĩu atĩ nginya wohe kĩremba. Atĩ wohe kĩremba. Ĩĩ ũkũrire biũ. Ũgoka wĩnaguo mahia mau no ũkarĩhĩra. Ĩĩ. Nĩ kaba kwaga kwĩhia. Na hiko ndakũria atĩrĩ, ta ithuĩ ndwara ndĩmũteme mũtwe. Ndatemeirwo kayore. Haha rũhiũ rũrũ. Nĩguo. Rũrũ ndatemeirwo kayore. Nĩ ngona kĩrema kĩnene mũno. Nĩ ndĩrakĩona. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu tondũ nĩ ndahonokire rĩ, kĩrema nĩ gĩathirire. Gĩtiathirire. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ona ũngĩthiĩ wagane ũtarĩ mũhonoku, rĩngĩ ũrware mũrimũ wa waganu. Wa waganu. Wahonoka ti kuga mũrimũ ũcio nĩ wahona. Ndũkũhona. Ũgũtungatĩra Ngai onaguo. Koguo kaba kwaga kwagana. Nĩguo. Tondũ nĩ ũkarĩha maũndũ maya. Na nĩkĩo ona ũmũthĩ ũguo Saimo aciari aitũ mangĩtwĩra ũhoro wa ma, matũhingũkĩre ngoro, matwĩre niĩ ndaneka ũũ, ndaneka ũũ, na ndaneka ũguo, kumanagia na hau eĩtĩkĩre. Tondũ nĩ njugaga atĩ nĩ kũrĩ mehia Saimo mabataraga kumbũranĩrwo. Rĩngĩ na mehia maya nĩ wathire kwa mũndũ mũgo. Ndau nĩ ndakenio mũno nĩ mũtumia ũngĩ na ngwĩciria nĩ aratwĩrorera na no wega. Mũtumia ũcio aranjĩrire ma, anjĩrire pastor, niĩ ndathire kwa mũndũ na niĩ nĩ thondeketwo mũno nĩ andũ ago. No kumanagia na hau niĩ maũndũ marĩa ũraragia haha njiguaga nyoka igĩthiĩ nda. Na nĩ ndaumire na nĩ ndahonokire, no niĩ nĩ njiguaga nyoka igĩthiĩ nja, igĩthiĩ nda yakwa. Nĩkĩ? Tondũ ũmenye ma spirit marĩa already nĩ maingĩrire thĩinĩ wake. Na mũndũ wothe wanathiĩ kwago na mũndũ aratũthikĩrĩria haha, kĩrĩa kĩambaga gũthũka nĩ wĩra wa moko make. Wĩra wa moko maku. No ũkore ũndũ wothe ũreka kumanagia na hau ndũragacĩra. No ũtũre na mathĩna maingĩ mũno, na tugaga rejection, kũmeneka. Ĩ ũgakoraga nginya ona wĩ mũthaka mũno, no nginya wĩra-inĩ andũ othe ũramenana na andũ othe marakũmena oro ũguo tũhũ. Nĩkĩ? Tondũ ũrehaga rejection. Hĩndĩ ciothe twathiĩ kwago ũrehaga rejection. Hĩndĩ ciothe twathĩnjĩra ngomi nĩ irehaga rejection. Na angĩkorwo ithuĩ tũgũthĩnjĩra ũguo na nĩ rũciaro rwa gatatũ, Saimo no ũkore nginya ciana citũ ikĩbuatwo nĩ maroho ma rejection. Irigagwo ũrigagwo nĩkĩ kĩratũma maroho maya mamabuate. Ngithĩ nĩ kumanagia na hau nĩ twathire kũragũria, na kumanagia na hau maroho makĩaga kanya. Nĩguo. Koguo nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera, gũtirĩ rĩhia rĩũru ta rĩrĩ. Rĩa gũthiĩ kwa rogi. Gũthiĩ kwa rogi. No andũ amwe nao nĩ mageragia mũno tondũ wa rĩrĩ mũtungatĩri. Yaani we ũgathiĩ kwa mũrogi, ũkageria ũndũ wa mbere. Ũkarega gũthiĩ wega. Ũgacoka okuo. Ũgacoka rĩa gatatũ. Kana hihi we nĩ wathire kwa mũrogi ũgĩka ũndũ, hihi ũkĩoha mũthuri waku kana ũkĩoha mũtumia waku. No rĩu maũndũ maya mangĩ rĩ, nĩ ũrenda kũmenyithia Ngai. Mũndũ ũcio ũrona atĩa? Nĩ rĩrĩ, nĩ ndĩũka haha twarie rĩrĩ, ũhoro wa thamiri mĩthemba ĩna. Thamiri mĩthemba ĩna. Thamiri njega, thamiri njũru, Nĩguo. thamiri hũthũ, na thamiri nditũ. Tondũ thamiri yaku ĩngĩkua, Simon ndaigire gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Nĩguo. Rĩu nĩ tũka twarie haha, ũmenye thamiri yaku ĩkũingĩrwo nĩ maũndũ maya, kumanagia na hau ndũrĩ ũndũ ũtangĩka we. Maũndũ mothe ũrĩikaraga, ũrĩonaga nĩ kawaida gũkorwo mahana ũguo, tondũ thamiri yaku ndĩrakũiguithia ona atĩa. Nĩ wĩkĩra kĩragiria ũmũthĩ ũguo Saimo wĩke maũndũ marĩa metekagwo nĩ andũ arĩa angĩ, nĩ tondũ thamiri yaku ĩ muoyo. Ĩ muoyo. Na nĩ ĩrakwarĩria. Kwĩ andũ ũmũthĩ mataragĩrio nĩ thamiri ciao. Nĩ ciakuire tene. Nĩ ciakuire. Na ngũcio ũkũingĩra kwa ganga, kumanagia na hau we thamiri yaku nĩ yakua. Tondũ kumanagia na hau mũtũrĩre waku rĩ, wambagĩrĩria gũkontrol nĩ mũndũ ũcio. Tau njambe ũndũ yakũra mũrata yakwa yathiĩte kũu tũtanahonoka rĩ. Gwakinyaga ithaa rĩa thinacara, akambĩrĩria gũtũkomberera. Kũmũkomberera? Mbeca. Tondũ nĩ he mbeca athiĩte kũu na thirĩ, agatigia 50,000. Rĩu mũganga amũhũragĩra thimũ hwaĩ-inĩ. Akamwĩra, we tũma. Okorwo ndũgũtũma, nawe nĩ ngũgwĩka ũrĩa ngwĩkaga ũtukũ. Tondũ nĩ kĩa mwĩkaga ũtukũ? Majini. Egũgĩtũmĩrwo majini. Kũmũikĩria maũndũ? Ĩni. Egũtũmĩrwo majini ndangĩkoma. Rĩu aririkana ũrĩa arekĩtwo hwaĩ, kumanagia na hau egũtinda agĩkomberera. Agatũma ihenya ihenya. Saimo kwĩ andũ matũraga mahinyĩre kana nĩ kwaria mataragia. Nĩguo. Ona andũ ũrĩa tũigire hau nginya andũ arĩa mena majini nĩ kũria mataragia. No ũngĩmũria Saimo ũmũthĩ ũguo moke haha matũhingũkĩre ngoro. Saimo tondũ nĩ kwĩ ndiraigua tondũ kwĩ mũndũ nĩ ndĩ na experience na njĩra ĩno. Kwĩna mũndũ wanangora. Akanjĩra ũguo ena majini gwake ngamaingate. Na nĩ ũgũthiĩ? Nĩ ũgũthiĩ? Nĩ ndaregire gũthiĩ tondũ nĩ njũĩ ndĩna karũgano kamo. Ndiathire na nĩ anjĩrire ngũrĩte 300,000. Ngai. Kamegoro atĩa? Megoro. Anjĩra rĩu thiĩ ngamaingate. Rĩu koguo andarĩria rĩ, ngĩre tondũ ndamenyire nĩ karũgano. Na angĩkorwo nĩ indo ciake rĩ, citingiuma. Citingiuma, na ndamenyire gũtirĩ kũndũ ingĩthiĩ. Tondũ wanjĩrire atĩa anga ũthiĩ wagũra ũkaheo igĩrĩ. Caitani nĩ mũũgĩ mũno, ũheagwo ya njamba na ya mwera. Ciaciara, ũgacokia ciana, ũgacokia ici nyina, ũyũ ũgatigwo na ciana. Rĩu icio igũbuataga nginya kũrĩa ũgathikwo, nginya kaburi-inĩ yaku. Tondũ cirathiĩ cithiĩ kũ na ciĩ kwao. Kũu nĩ kuo, nĩ ta ũingatĩte mwana waku kwao. Tondũ ũcio ituĩkaga ciana ciaku. Rĩu mũndũ ũcio angĩka atĩa ĩkorwo e delivered atĩa mũndũ ũcio? Rĩu mũndũ ũcio kĩndũ kĩa mbere nĩ eĩtĩkĩre, no kĩrĩa rĩu kumanagia na hau angĩteithia nĩ ciana ciake, no tiwe. Okay. Ehe. Ndangĩteithĩka we, agateithĩka akua, tondũ nĩ mbara. Megũtwara mbara. We? Saimo thomera kĩrĩa maũndũ mau ma Arawii 26. Maũndũ ma Arawii 26, ambĩrĩria 6 hau. Ũmũthĩ nĩ tũgũthomanga hanini. We, maũndũ ma Arawii 20. 20. Wambĩrĩria hau mweri wa 6. 6. Haya. Nĩngahũgũkĩra mũndũ ũrĩa ũtuĩragia maũndũ kuma kũrĩ andũ arĩa marĩ na maroho ma kũragũra na kuma kũrĩ arogi, nĩguo ahũre ũmaraya na ũndũ wa kũmarũmĩrĩra, na nĩngamũingata kuma kũrĩ andũ ao. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ njĩra ya kuonania nĩ rejection. Okay. Ngai angĩkũhũgũkĩra ũguo Saimo akweherere, kĩrĩa kĩingĩngĩra haha nĩ rejection. Na kĩrĩa Ngai nĩngahũgũkĩra andũ arĩa mekaga ũũ nĩgetha ahũre ũmaraya. Aisiraeli he kĩndũ kĩmwe Ngai aigaga, ti ũmaraya ũguo tũreciria, na he andũ makoragwo mahana ũguo. Ngai eraga Aisiraeli ũguo, inyuĩ mũhũraga ũmaraya nĩ andũ arĩa mekwa Ngai na acio kũragia haha, na mwena ũyũ ũngĩ ningĩ megwa Caitani, mekwa maũndũ maya matiganĩte. Koguo rĩ, Ngai akaiga atĩ nĩngamahũgũkĩra na kumanagia na hau nĩngameheria nginya kũrĩ andũ ao. Saimo he maũndũ maya ũngĩka Ngai akwehere, na tira ũguo Ngai akweheranie na andũ. Na kumana he Ngai angĩkweherera rĩ, tugire nĩ roho mũru wĩingagĩra kumanagia na hau. Koguo ũrĩkoraga ũndũ wothe ũrathiĩ, handũ hothe ũreka, Saimo gũtirĩ ũndũ waku ona ũmwe ũra succeed, tondũ kĩndũ kĩa mbere Ngai ndarĩ ho, na kumanagia na hau demons nĩcio ciambia gũgũcontrol mũtũũrĩre waku, tondũ tugire Ngai ehera, kumanagia na hau maroho nĩ kũingĩra maingagĩra, makona kanya. Koguo wahota gũkora hĩndĩ ciothe ũra operate na rejection. Na maita maingĩ andũ arĩa nĩ njugire haha ũguo, andũ aingĩ mathiĩte kwa andũ ago, andũ aingĩ manathiĩ kwa ngomi, kĩrĩa kĩbuataga nginya ciana ciao nĩ rejection. Ũgakora nĩ umire gũkũ no athire mũrĩmo, ona nĩ wathire ũkĩiga wĩra mwega mũno, no rejection ĩtũrage kumaga thutha, ũhikaga ũkiumaga ũkarigagwo nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩ tondũ nĩ kũrĩ maroho ma rejection mahingũrĩirwo kanya na makĩingĩra nĩ tondũ wa sacrifice iria ciambararĩtio. Nĩguo. Koguo andũ nĩ mekwenda kwĩmenyerera mũno mageka maũndũ-inĩ maya, nĩgetha Ngai ndakae kwaga kanya, Ngai akweherere. Nĩguo. Ngai ndakeherere ciana ciaku, Ngai ndakeherere kĩhiko gĩaku. Nĩguo. Ũmũthĩ andũ aingĩ mangĩheo kanya na Saimo moke matwarĩrie haha ũguo ũigire haha rĩ, nginya atumia aingĩ, tondũ niĩ ndanahoera andũ aingĩ, rĩu nĩkĩo ndĩraria ũguo. Rĩngĩ mũndũ wahendirio nĩ atumia arĩa angĩ agĩthiĩ akĩgĩra mĩtĩ ta ĩyo ya kũha mũthuri wake. Nĩguo. Ũmũthĩ matũraga na kĩrĩro, narĩ korwo ndiekire ũũ, narĩ korwo ndiahenirio. Nĩguo. Nĩ mathiĩte mũno, na he ũngĩ ũreka kũnjĩra pastor niĩ ndaheirwo thabuni. Wake? Athire kwa mũndũ mũgwate kĩheo thabuni, oke mũthuri wake ethambage na thabuni ũcio. Nĩ ndaiguĩte ha thabuni. Akĩheo thabuni atĩ mũthuri agoka agethamba. Ethamba rĩ, mũthuri hingo nĩ kũnyua nyuaga njohi. Nĩ arĩ mũnyui wa njohi na nĩ oyaga indo cia nyũmba akĩendagia. Na agĩkĩrwo athiĩ thambe, ethamba na thabuni ũcio atĩ mũthuri maũndũ macio nĩ atiga. No handũ ha gũtiga, mũthuri aritire akĩrita akĩrita biũ. Rĩu mũtumia acoka ũka kũnjĩra pastor nĩ tũhoere mũthuri ũcio. Nĩ aritire. Nĩ aritire. Ngĩmwĩra njĩra ũma nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. Na hingo nĩguo anjĩrire ũrĩa ekire. Tondũ he maũhĩia mabataraga kumbũranĩrwo. Nĩguo. No mũtumia nĩ agĩcokire agĩgĩkua. Okay. No mũthuri arĩ ho aherete mũno. Tondũ nĩkĩo tugire ũndũ wothe wĩkaga nĩ mbeũ handaga. Nĩguo. Na Ngai nĩ arekagĩra mehia, no mbeũ ya wĩhia nĩ ũkagetha. Ona mũtumia ũcio nĩ eherire mũno mũthuri wake angĩgoka gũkua nĩ ambire kwehera mũno, tondũ nĩ agũtura na merira. Ona andũ aingĩ mũno manathiĩ kwago, andũ aingĩ maneka maũndũ maya, matũraga thamiri ciao imacukaga, matũraga na merira, matũraga matarĩ toro. Nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ maũndũ macio tondũ wĩhia nĩ waingĩrire thĩinĩ wao. Koguo nĩ kaba kwĩmenyerera na rejection nyingĩ Saimo ona citũragerera ciumĩte kũrĩ maũndũ maya, ciumĩte rĩngĩ kũrĩ aciari aitũ nĩ maekire ũguo makĩka maũndũ maya, ũgakora rejection nĩcio iratũbuata. Saimo nĩ ũgũthomera Isaia 8:19. Isaia 8:19. We Isaia 8:19. 8:19. 19. Andũ mangĩkwĩra ũgatuĩrie kĩrĩra kuma kũrĩ aragũri na ago arĩa mahehanaga na makang'ung'uaga rĩ, ũkamoria atĩrĩ, githĩ andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũtuĩria ũhoro harĩ Ngai wao? Botige nĩguo. Koguo andũ aingĩ Saimo no ũcere na andũ magũte. Na andũ aingĩ tũraria haha rĩ, nĩ andũ mamerĩte nĩ tũthiĩ nĩ twĩkĩona nĩ twĩkĩona twĩkwena, na nĩkĩo Ngai aramũra haha thĩinĩ wa Isaia ĩno 8 kĩmwe. Andũ mangĩgakwĩra mũthiĩ mũgatuĩrie ũhoro kũrĩ arogi kana kũrĩ andũ acio matũraga mang'ung'uaga, nĩguo ũkamoria atĩrĩrĩ, githĩ andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũtuĩria ũhoro kuma kũrĩ Ngai wao? Na ũmũthĩ ũguo Saimo kĩrĩa kĩranina mĩciĩ itũ, kĩrĩa kĩninĩte famĩlĩ citũ, kĩrĩa kĩninĩte ciana citũ, nĩ gũthiĩ gũtuĩria maũndũ tũkarega gũtuĩria kũrĩ Ngai. Nĩguo. Ndirarega no gũkorwo kwĩna maũndũ marathiĩ thĩinĩ wa famĩlĩ, no ũndũ wothe Saimo twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩria harĩ Ngai. Either kana nĩ mũtumia wora, either kana nĩ ihiko kwanyu itarũmaga, either kana nĩ ciana irakua, either kana nĩ maũndũ matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, tuĩria kũrĩ Ngai, tiga gũtuĩria kũrĩ andũ. Tondũ rĩu rĩ, ũngĩrora ta Mount Kenya itũ, ithuĩ tũtuĩte nginya athuri acio mekuo nĩ ta wa Ngai. Handũ ha gũtuĩria ũhoro kũrĩ Ngai, handũ ha kwenda kũigua ũrĩa Ngai arenda tondũ Ngai nĩ aragia, tũrathiĩ kũrĩ andũ arĩa makambia gũkwĩra ũũ no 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 no, ũkariganĩrwo nĩ Ngai. Nĩguo. Na nĩ ũru mũno mũno, ũũ nĩ ũndũ ũngĩtũma Ngai akweherere. Hĩndĩ ĩrĩa wahũgũkĩra Ngai rĩu, ndĩrenda kuga atĩrĩ, kana andũ acio matuĩkĩte tarĩ o mĩhianano, tondũ kũu nĩ kũhoya mĩhianano. Nĩguo. Ũndũ wothe Saimo kana mũthikĩrĩria witũ ũngĩgakũgũmĩra, gũtirĩ ũndũ Ngai atarĩ na anja yaguo. Nĩguo. No anja ya mũtũrĩre waku, anja ya thĩna ũcio ũragũthĩnia, ndĩrĩ na athuri a kwanyu. Nĩguo. Anja ya maũndũ macio makũrigĩrĩte, ndĩrĩ na andũ a kwanyu. Anja ya kũu ĩna Ngai. Saimo he kaũndũ karekĩkire handũ njũĩ, na kaũndũ kau karamakia andũ mũno. Gakĩmwana kĩragũaga. Kĩmwana kĩragũaga. Gĩkagwa kĩbaba tarĩ kĩbaba. Kĩagwa rĩ, gĩkambĩrĩria kwĩra andũ ĩkai ũũ atĩ nĩ kĩrona mũndũ wakuĩte kũu, na nĩ kĩramwona na ndarĩ mũciare. Gĩkĩ gĩgĩkua. Tuge nĩ kĩrona gĩkua gĩtiarĩ gĩciare. Gĩtiarĩ gĩciare. Atĩ nĩ ũrakĩra ĩkai ũna, ĩkai ũna, ĩkai ĩna. Thiĩi mũthĩnje, thiĩi mwĩke ũũ, magagĩthĩnja, thiĩi mũhũre hana tatha, ambĩrĩriai harĩa. Saimo nĩ kĩ kĩu? Atĩ nginya mama we wakuĩte nĩ kĩramwona atĩ ona nguo iria ekĩrĩte gĩkoragio nĩ andũ. Ngai. Na gĩkambĩrĩria kuga maũndũ marĩa mama we arenda. Nĩ kĩ kĩu? Saimo nĩ kĩ kĩu? Hau hena mũrango wahingũrĩtwo. Nĩ mũrango, he mũrango wahingũrĩtwo. Na nĩkĩo kĩratũma maũndũ maya moke roho ũyũ ũkaingĩra kĩmwana gĩkĩ, no nĩ roho wa mbĩrĩra-inĩ. Roho wa mbĩrĩra-inĩ. Na okorwo he kĩndũ tũgũ nĩ kũrũa nakĩo, Saimo nĩ maroho ma mbĩrĩra-inĩ. Angĩkorwo he kĩndũ kĩhinyagĩrĩria andũ, nĩ maroho ma mbĩrĩra-inĩ. Mũndũ akua, na nĩ ndaigire haha, mũndũ akua mũtirĩ thirĩ, mũndũ ũcio nĩ akua. Na tugaga andũ arĩa wonaga makĩhũthĩka maita maingĩ gwĩka maũndũ ta macio, rĩu kwaria maũndũ ta macio thĩinĩ wa family ici, family spirit irio, nĩ andũ arĩa matamenyanĩte na Ngai. Niĩ Saimo rĩrĩa ngakua, nĩ kũhurũka ngahurũka, no ndigoka kũgia ciana ciakwa, ndigoka kũgia andũ aitũ, tondũ ndakua hurũke njetereire kũrĩhwo. No mũndũ wothe ũtamenyanĩte na Jesũ, ũkoraga mũrango wahingũrwo, atũraga nginya agiaga andũ ao. Rĩu kamũndũ karĩa kahana kairĩtu karĩa ke Act 16, karĩa kaumaga Paũlũ thutha nĩ tũgũgathoma haha, karĩa katũraga kagaragũraga na karehaga ũteithio, konania kĩmwana kĩu tondũ nĩkĩo kĩrahũthĩka kũu rĩu. Ũmenye kĩndũ kĩa mbere rĩu nĩ kĩ-agent. Ũmenye ĩrahũthĩka ĩkĩ? Kĩ-agent. Agent. Tondũ Ngai nĩ wa andũ arĩa marĩ muoyo, Ti wa arĩa akuũ. Ti wa andũ arĩa marĩkuĩte. Nĩguo. Rĩu ũmenye mwana ũyũ rĩu arahũthĩka kũu agent. Nĩguo. Na kumanagia na hau rĩ, agathiĩ ũguo, agathiĩ, ithuĩ mũtiretĩkania nake. Agathiĩ ũguo agathiĩ ũguo akĩhũthĩkaga caitani athiĩ ehatĩrĩirie aingĩra mũrango wothe aingĩra rĩ rĩu kumanagia na hau no kwambĩrĩria gũkontrora kũu. Kũu ũndũ wothe arĩendaga Saimo njĩrĩkĩte gũthiĩ fellowship handũ ngĩrwo nĩ mũtumia wa kũu Wanjirũ nĩ aragĩkwĩria nĩ aringaga ciama. Wanjirũ kairĩtu ka mũriũ akĩnjĩra aca ndanjĩrĩte akĩrwo Wanjirũ ũka haha ũringe kĩama. Haya arenda kũkĩringwo hau hau. Kĩraringwo hau hau. Agĩgĩũka Wanjirũ akĩneo mbembe ithatũ. Mbembe ithatũ icio rĩ aragĩikia kanua. Haya agatauka na tũthiĩte fellowship agatauka ũkona nĩ ciamerũka. Wanjirũ agacoka akenyita haha ikauma ci ng'ima igacoka agacioka agaciĩkĩra haha akahũrahũrĩra ageka ũguo ikaga. Ngĩmwĩra kĩu nĩkĩo kĩama ngiuga nĩ mũndũ akũriũkia. Ngĩmwĩra ĩka rĩngĩ ringa kĩngĩ akĩringa kĩngĩ ingĩ njĩtĩkie agĩkĩringa rĩngĩ ngĩmenya ĩno nĩ ngoma. Nĩguo ngĩmũnyita ngĩmũguthũkĩra ngĩmĩkũma ngĩmũne mbembe ingĩ akĩgeria gwĩka gĩgĩthira. Na aigaga we me thukuru nĩ ndendire gũbuatiria ka story kau atĩ metirwo nĩ andũ aya mokaga metagwo professor magicians atĩ akĩrwo rĩu makĩheo kĩheo kĩu atĩ we nĩ ũrĩtuaga nyau we nawe nĩ ũrĩtuaga kĩ. Okay. Nĩ ũrĩtuaga kĩna na kumanagia na hau rĩ magĩkĩheo hinya ũcio rĩu ũyũ akĩheo hinya wa kĩama no nĩ wamũhe nĩ magician. Ũguo magician aya matihũthagĩra kĩrĩa matikoragwo na roho mwega na tareke gũtarĩ ngwĩre na nĩkĩo ndekire haha nĩ mũrango ũrĩkũ tondũ twaria ũhoro wa mũrango matikoragwo na roho mwega. Aya wonaga atĩ nĩeka kĩũndũ ũguo akĩrĩ maya akĩrĩ haha tũrathoma haha aca icio nĩ demons na nĩgetha kũhũthĩra nĩ ũrĩa tũigie no nginya ũngĩkorwo wĩna mark no nginya ũngĩkorwo hihi he kĩndũ wĩkĩte kĩao ndangĩkũrora ũguo wĩna mũhonoku wega biũ ndangĩgwĩtakĩra roho ũcio thĩinĩ waku. Okay. Aya wonaga atĩ makĩgera karũrigi igũrũ mati andũ ama mahũthagĩra witchcraft he maũndũ marĩa mahũthagĩra nĩ sorcerer nĩ arogi mahũthagĩra nĩ ũrogi no nĩ level ya thĩ mũno tondũ o ũrogi nĩ ũrĩ level yaku. Okay. Rĩu akĩmweta akĩmehe kĩrogu nĩ ndendire kũmenya nĩkĩ na kĩndũ kau akĩnjĩra atĩ o mecia na mamu ao nĩ athire agĩkamatwara kwa waganga na magĩtemwo kara. Okay. Na thakame yake agĩtiga kwaganga. Koguo nĩkĩ already ena mark. Koguo kĩndũ gĩothe kĩngĩingĩra rĩ kĩndũ gĩothe gĩtarĩ kĩa ũngai rĩ no kĩingĩre thĩinĩ wakĩo. Okay. Tondũ ena mark. Tondũ ena mark yao. Ona andũ acio matihũthagĩra nĩkĩo njugire maroho matingĩagĩra mũndũ oro ũguo no nginya harĩ mĩrango na nĩkĩo tũracũthĩrĩria ĩno mĩrango ĩrĩa ũngĩhingũra ta ĩyo ya gũthiĩ kwa ngomi ĩyo ũngĩhingĩra ya gũthiĩ kwago ĩyo ũngĩhingĩra ya gũthiĩ kwa diviner kwa nabia maheni kumanagia na hau kumanagia maroho no makũingĩre na mambĩrĩrie we mwenyewe gũkũhũthĩra. Nĩguo ndagĩkahoire kairĩtu kau nĩgakĩringaga ciama tondũ kwahũragwo nguo mũkanĩka nguo mũcurie igũrũ mũgĩcoka mũkĩrora gũkona hatirĩ nguo cianũrwo na mũtinona mwanũri. Nĩkaringire kĩama. Nĩkaringire kĩama gacoka gakamwĩra nguo cianyu cika hwainĩ benji ya gatano irima rĩ hau makona rĩu nĩwe mũnabii. Ũyũ nĩguo mũnabii. Na mwathiĩ nguo cianyu mũgũcikora hau na mũtinona ikiano na muma hau. Na arabu kwĩ rumu ĩtaingagĩrwo mwaingĩra acio inyuothe mũkagũa. Ngwĩciria nĩ kũrĩa karutagĩra magongona nĩ magongona mako. Na rĩu nĩkĩ kĩrahũthĩka kũu nĩ demons. Na no wĩcirie atĩ nĩ Ngai tondũ nguo nĩ ciakĩanũrwo rĩ na nĩ ciaikio benji-inĩ ya gatano ũkuona tarĩ kĩ tarĩ kamũnabii. Nĩguo. Na nĩkahota kũratha kũrĩa cirĩ. Na nĩkahota kũratha no nĩ demons. No nĩ demons. Na nĩkĩo ndaigire haha Simon ti mũndũ wothe ũgakwĩra maũndũ maku akorwo atĩ aumĩte kwa Ngai. No andũ aya othe rĩ anabii mũkamamenya through na kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte. Koguo ũngĩhingũra mũrango wa mũthemba ta ũcio mapepo rĩ nĩ mekũingĩra na nĩ mekũhinyĩria family yaku. Na gũtakoneka mũndũ mwanya-inĩ rĩu arũgame amatigithũke na maũndũ marĩa ũgũkora nginya family icio rĩ ĩgũtũra ĩhinyĩrĩirio nĩ maũndũ macio. Nĩ ũkũthomera thĩinĩ wa Wa Arabi. Arabi. Maũndũ ma Arabi yo 2027. Arabi 2027. Arabi 2027. Ikauga atĩrĩrĩ, mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja ũrĩ maroho marĩa maragũraga kana mũrogi thĩinĩ wanyu, no nginya makoragwo makoragwo, no nginya makoragwo. Tacokera rĩngĩ hau. Mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja ũrĩa ũrĩ maroho marĩa maragũraga kana mũrogi thĩinĩ wanyu, no nginya makoragwo. Ĩĩ nĩguo raiga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe mũrũme kana mũndũ wa nja ũrĩ maroho maya ma kũragũra, nĩguo mũtikanetĩkĩre atũre, no nginya mũndũ ũcio akoragwo. Na kuga nĩ kũragwo rĩ, he gĩkuũ gĩkĩ kĩa mwĩrĩ, nĩguo, na nĩ gũkua kĩroho. Na ndĩrenda kwaria igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya matano marĩa andũ arĩa manathiĩ kwago, marĩa makuaga. Nĩguo. Kĩndũ kĩa mbere Saimo rĩ, nĩ kĩrĩro na maithori. Kĩrĩro na maithori. Ĩ ũgakoraga thĩinĩ wa family ĩyo yanacerera andũ aya ago rĩ, andũ manathiĩ kũragũria kwa ngomi rĩ, andũ manathiĩ gwĩka atĩ kwĩ maũndũ maya matagĩrĩire rĩ, ũkoraga thĩinĩ wa family ĩyo Saimo rĩ, ĩtũrĩte na maithori na kĩrĩro, ĩtũrĩte na kĩrĩro, na kĩo tugire nĩ roho wa ndundu. Okay. Nginya ũgakorera rĩngĩ mahikĩte kũrĩa mathiĩ mahikania, ũgakoraga family ĩtũraga na kĩrĩro. Wa kerĩ rĩ, ĩkoraga ũtonga wao rĩ, nĩ gũkua ũrakua. Ũtonga wao nĩ gũkua ũrakua. Indo ciao ciambagĩrĩria gũthira, nĩkuo ũraiga moragwo, nĩ kũragwo rĩu kĩroho, kĩ maũndũ mao, gĩkuũ kĩa maũndũ mao. Ũgakoraga indo ciao nĩ gũkua irakua, mararĩ na indo, ũgakora indo ciao iti mũndũ ũkarigwo, mũndũ ũcio arathĩnire atĩa, mũndũ ũcio nĩkĩ kĩratũmire cigathiĩ o rĩmwe, ũkarigwo rĩ gwathiaga atĩa, nĩ kũmbũka ciũmbũka. Tondũ mũndũ ũcio rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩraiga oragwo. Koguo ũkoraga body ndĩnakua, no kĩroho gĩake rĩ nĩ mũkuũ. Wa gatatũ rĩ, nĩ gũthũkangio. Okay. Ũgakora maũndũ make mothe, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wake mwega. Nĩguo. Maũndũ make mothe arageria maũndũ, no ũgakora ũndũ wake wothe nĩ gũthũka arathũka. Okay. Ona gwĩ family ĩratũthikĩrĩria ũguo, na nĩ iramenya ũguo nĩguo kũrĩ, atĩ ũrakora maũndũ mao mothe Saimo nĩ gũthũkanga marathũkanga, gũtirĩ ũndũ wao ona ũmwe gũthũkangio, ihiko gũthũkangio, ciana gũthũkangio nĩ njohi, ciana gũthũkangio nĩ mũgũka, ciana gũthũkangio nĩ maũndũ, nĩ bangi, nĩ ndawa cia kũrebia. Ũngĩtuĩria mũno, ndinaiga nĩ ciothe, ũngĩtuĩria mũno ũkoraga maũndũ macio mothe rĩ nĩ andũ arĩa manacerera andũ aya. Koguo nĩ wega kwĩhoka kũrĩ maũndũ maya. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ gũkorwo atarĩ na ũgĩ. Ũgakoraga rĩu nguga atĩa Saimo, ũgakoraga thĩinĩ wa family ĩyo rĩ, andũ gũtirĩ mũndũ ũngĩĩkĩra kaũndũ. Okay. Matirĩ na ũgĩ wa gwĩka kaũndũ. Ũgakora thĩinĩ wa family nĩ manyitwo meciria mao, nĩ mahana tarĩ irimũ, ta kuohwo, nĩkuo twĩtagwo kuohwo. Ũgakora thĩinĩ wa family ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩciria gwĩka kaũndũ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩciria kũhikania, gũtirĩ mũndũ ũngĩciria kũhika, maikaraga ũguo, maikaraga ũguo nde. Rĩngĩ ona mena maũndũ manene me mĩgũnda matingĩrĩma. Okay. Matirĩ ũndũ mangĩciria tondũ rĩu mahana ta matuĩka irimũ, tondũ kĩrĩa Ngai eheria nĩ ũgĩ nĩ makua. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rejection, ũrĩa tugire, nĩ kũmeneka. Ũgakora matiendetwo family ĩyo, ona ndĩendetwo, ona ĩthiaga nginya ndũngĩra gwĩtanio nayo. Ona family Saimo ĩna rejection. Nĩguo. Ĩna ona rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩenda rejection. Rejection nĩ kĩndũ kĩrĩa, tondũ menye Saimo ndikwenda kuga ũguo, no ikoraga andũ angĩ nginya andũ mangĩkiuga atĩ ena mũrimũ wa kũnunga mwĩrĩ, te mũndũ ũcio tũngĩikara nake nake nĩ anungaga thakame. Gũtirĩ. Nĩ rejection. Ĩyo nĩ rejection. Nĩguo kwĩna mũndũ ta ũcio ũnungaga thiĩ ũkamũrehe kanitha-inĩ. Ai. Tũkaigua atĩ mũndũ ũcio nĩ anungaga thakame. Ndangĩikara handũ, ndangĩikara handũ, atĩ ndangĩendeka mũndũ, atĩ mũndũ ũcio tũikaranagia na ng'ania, na nĩ anungaga thakame. Iyo nĩ rejection. Ũcio nĩ roho wa rejection, nginya ũranunga. Rĩu mũndũ ta ũcio angĩhoerwo na arehwo kanitha-inĩ, ũndũ ũcio no ũthire. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Saimo rĩ, nĩ ũgũrũki. Okay. Ũgakoraga thĩinĩ wa family ĩyo nĩ agũrũki, kwĩna andũ matarĩ na ciongo njega. Nĩ kwĩ maũndũ tuga ndinaiga nĩ ũgũrũki othe, no ũkora thĩinĩ wa family ĩyo agũrũki mekũhinga erĩ atatũ thĩinĩ wa family. Wĩcirie mũno. Ngai by the way nĩguo. No nginya kũngĩkorwo family ĩno yanacerera Ĩhĩ. arogi. Ĩĩ nĩguo. Koraga atĩ kũu kwĩna agũrũki. Ĩ, hau hena kĩrĩa mũno. Hei, atĩ magũrũkĩte atĩ hai wĩcirie. Nĩguo. No nginya kũngĩkorwo family ĩyo rĩ yanagerera maũndũ-inĩ matarĩ mega. Ĩĩ nĩguo. Koguo kĩrĩa tũratũma tũthomithanie maũndũ maya Ĩĩ. nĩ twĩre andũ magerie kũhinga mĩrango ĩno, matige kũhingũra Okay. mĩrango ĩno, tondũ wahingũra mĩrango ĩyo rĩ, maũndũ maya rĩ no mũhanĩke gwaku. Nĩguo. Ta thomera 1 Samuel 28:8. Andũ matige kũhingũra mĩrango na wona maũndũ ta maya ta mekĩkĩte kwanyu rĩ, ũgerie kũhinga mĩrango. Ũgerie kũhinga mĩrango ĩno. Ĩĩ, ona ti kũgeria rĩu nĩ kũmĩhinga. Nĩ ũmĩhinge. Ĩĩ nĩguo. Na kumanagia na hau wambĩrĩrie kwaria na wambĩrĩrie kũhoera family. Nĩ wona maũndũ maya tũraria haha me thĩinĩ wa family yanyu, menya hihi family yanyu yanacerera, tokorwo ona tiwe arĩa marĩ mbere yaku Nĩguo. manacerera. Kumanagia na hau no ũhote kũhinga mĩrango ĩno na no ũhote gũkũra family ĩno ũngĩrũgama mwanya-inĩ. Ĩni. 1 Samuel 28:8. 28 maya akĩrĩ mega mũno nginya rĩngĩ ũrĩa ũkoraga mũndũ nĩ arathiĩ kũhikania kana kũhika. Hey, Family-inĩ ũkarora ũndũ. Nderie Simon ndakwĩria atĩrĩ haha, niĩ ũmũthĩ korwo nĩ kũhikania ndĩrahikania. Ĩĩ. Hey, no ngona kahinda karitũ. Nĩkĩ? Nĩ maũndũ marĩa ũngĩrorania. Nĩ maũndũ marĩa ingĩroraga, tondũ kĩndũ kĩa mbere Ĩhĩ. nĩ nyambe ndore kũrĩa ndĩrahikania, nyambe ndore family yao, njoke njũke ndore gwitũ, ndore family itũ. Nĩguo. Kumanagia na hau rĩ, twambe tũmunye mĩthingi ĩyo. Ĩĩ nĩguo. Tondũ tũngĩkeka ũguo rĩ, ũgũkora maita maingĩ nĩ tũraserve. Tũngĩaga gwĩka ũguo, maũndũ matarĩ marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo Okay. tũgĩserve. Tondũ mehia maya rĩ, he mehia marabatara kũherwo. Nĩguo. Kwanja gũthiĩ kwago, mau nĩ mehia marabatara kwamba kũhererwo Na njĩra nene mũno. na njĩra nene mũno. Na rĩngĩ tugaga rĩmwe nĩ ũrabatara nginya kũhera mehia ma family yanyu. Ĩĩ. Ona rĩngĩ ũgeta nginya aciari aku arĩa mena aciari, mwĩte mwĩre mwathani ĩkorwo ina fellowship Nĩguo. ya kwanyu mũciĩ, rekei mũhere mehia ma family ĩyo rĩngĩ manekwo, nĩgetha ciana ciohorwo. Nĩguo. Tondũ ũngĩaga gwĩka ũguo, Ngai egũtũra amwehereire thĩinĩ wa family-inĩ ĩno, na caitani akorwo akĩganithia kuo. Nĩguo. 1 Samuel 28:8. 28:8. Nĩ ũndũ ũcio Saũlũ agĩkĩgarũra nĩguo ndakamenyeke, akĩhumba nguo ĩngĩ, na we na andũ erĩ magĩthiĩ ũtukũ kũrĩ mũndũ wa nja ũcio, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũrĩra kũragũra, ndagũrĩra na roho na ũndehere mũndũ ũrĩa ngũgweta. No mũndũ wa nja ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, ti itherũ nĩ ũĩ ũrĩa Saũlũ ekĩte. Nĩaninĩte ago na aragũri kuma bũrũri ũyũ. Nĩkĩĩ gĩtũmĩte wambĩre muoyo wakwa mũtego ũndehere gĩkuũ gwakwa? Saũlũ akĩhĩta harĩ we na rĩĩtwa rĩa Jehova akiuga atĩrĩ, ti itherũ o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo rĩ, ndũkũherithio nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ. Ona tigĩra hau Simon. Nĩguo. Nĩkĩo njugire hĩndĩ ĩrĩa Ngai aikara atarĩtie rĩ, tondũ menye hingo ĩyo haha nĩ Ngai waregete kwarĩria mũndũ wetagwo Saũlũ. Eciririe athiĩ kwago kwa mũtumia ũyũ rĩu ũragũraga, nĩ tondũ nĩendaga kũmenya hingo ĩyo ũhoro wa Isiraeli ũrĩa mahatĩkĩtwo nĩ thũ. Ĩĩ nĩguo. Na athiĩ kũu rĩ, hingo ĩyo Saũlũ we mwenyewe rĩ, Ĩĩ. nĩ akoretwo oragithia ago na eheria andũ aya oni maũndũ. Okay. Akemeherithia kũu itũũra na akamoragithia. O Saũlũ ũrĩa Ngai aregire kwaria, nĩguo athire kwa mũtumia ũyũ. Nĩguo. Na hingo ũmenye mũndũ wetagwo Samueli nĩ akoretwo akua. Na kiugo kĩa Ngai kĩaiga we mwenyewe agĩthiĩ kũu akĩehithĩte, na agĩta mũtumia ũcio na agĩgĩtithia Samueli. Ĩĩ nĩguo. Nake Samueli agĩgĩũka, na rĩrĩa Samueli etirwo rĩ, nĩguo already mũtumia ũyũ amenyire o rĩmwe ũyũ nĩ Saũlũ Nĩguo. ũramwĩra ũguo. Na okorwo wĩ wĩhia, tondũ Saũlũ ona gũtirĩ wĩhia ũngĩ ehirie mũnene mũno. Nĩguo. Nĩ wĩhia ũyũ. Ũyũ nĩguo watũmire Ngai akamũrega. Nĩguo. Igũrũ rĩgiĩ gũthiĩ mbĩrĩra-inĩ kana gwĩtiria roho wa andũ arĩa akuũ. Nĩguo. Na akũhe kĩndũ Ngai gĩtũmĩte kĩngĩtũma eherere family citũ, Nĩguo. na eherere mĩtũrĩre itũ, nĩ maũndũ maya, nĩ wĩhia ũyũ. Nĩguo. Ũyũ ũrekirwo nĩ mũndũ wetagwo Saũlũ Nĩ after Saũlũ. Ngai kwaga kwaria. Ĩĩ nĩguo. Ona andũ aingĩ ona magĩthiĩ kwa ngomi nĩ after Ngai Kwaga kwaria. Kwaga kwaria. Andũ aingĩ ona magĩthiĩ kwago nĩ thutha wa Ngai Nĩguo. kwaga kwaria. Maka expect tondũ marenda kũigua o thauti o ya kĩndũ gĩothe. Ĩĩ Na nĩkĩo Simon ona andũ marahĩngĩcwo, andũ marenda kũigua atĩ Ngai nĩ aria, maũndũ maya nĩ mekwagĩra, no matekwenda kũmenya nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩyo magera. Ĩĩ nĩguo. Na family citũ, na nĩ njugire haha na nĩ nguga haha, mũndũ wothe angĩkorwo wanathiĩ kwa ngomi, angĩkorwo wanathiĩ nja maũndũ macio, angĩkorwo wanathiĩ kũragũria kuma tũburi-inĩ, maũndũ maya twaria haha Nĩguo. no makorwo no mohe mũtũrĩre waku na ũtũre na ũthata Ĩĩ, nĩguo. ũtoĩ kũrĩa waumire. Na Simon, nĩ ngwĩciria twarie nyamũ ĩno na nĩ ngwĩtĩkirie na nĩ ngwĩtĩkio haha kwĩ andũ meĩtĩkagĩra. Nĩguo. Mama angĩkorwo wanathiĩ kũu, angĩkorwo maũndũ maya me thĩinĩ waku, no ũhũrĩre nginya thimũ na tũhoe gũtigithũkanie na maũndũ maya. Ĩĩ nĩguo. Tondũ thĩinĩ wa family nĩ citũ rĩu tũihũrĩtie kĩrĩa kĩraria kuo nĩ roho wa gĩkuũ wa andũ arĩa makuire, Nĩguo. no ti roho wa Ngai ũraria. Nĩguo. Kĩrĩa kĩahũrĩtwo thĩinĩ wa gĩkũyũ gitũ ti roho wa Ngai, nĩ roho wa kaburi-inĩ, Roho roho wa wa andũ andũ makuire nĩ mũkingo, roho wa andũ makuire nĩ cancer, roho makuire nĩ andũ maũndũ makuire nĩ maũndũ. Angĩ makuire nĩ moragirwo nĩ majini. Angĩ moragirwo nĩ majini. Nĩ maroho macio wathiĩ gũkĩria. Nĩ mwathiĩ gũkĩria, na nĩkĩo ona thĩinĩ wa family citũ kĩrĩa tũhinyĩirio nĩ mĩrimũ, tũhinyĩirio nĩ maũndũ matara-understandĩka, tondũ caitani nĩ twehingũrie kamwanya gaka. Ĩĩ, nĩguo. Nake Ngai akĩehera, na kumanagia na hau caitani rĩ akĩambĩrĩria kũruta wĩra thĩinĩ wa family citũ. Nĩguo. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũguo maragiĩka. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũguo Nĩguo. nginya maratwĩrorera mena maũndũ maya tugire mogũrũki. Ĩĩ nĩguo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũndũ tarĩu tareke ngwĩre ũmũthĩ harĩa hakinyĩte, na nĩ ngwenda kuga ũguo tondũ ndiragĩtigĩra. Ĩĩ. O kaũndũ gothe Simon ũrĩa tugire gathũka, mwana agwo rĩrĩ Nĩguo. nĩ mbũri ũtarutĩte. Nĩathĩnjĩrwo mbũri. Nĩ athĩnjĩrwo mbũri. Ĩĩ. Na nĩ ũrĩrĩ agwa kumanagia na hau rĩ nĩ demons twahingũrĩra. Na nĩguo ria haha ngoma itũrĩkagio nĩ gũthĩnjĩrwo. Nĩguo. Ũgũkora roho wa gĩkuũ, kana thiĩ mũgatuĩrie cũguo ndekĩte, ona mamu wanyu ndekĩte, ona nake cũguo ndekĩte, ndirarega na maũndũ macio, no gacĩra kau rĩ, niĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti Ngai wa kũnjokia na thutha, nĩ Ngai wa kũndwara na mbere. No maũndũ mothe ma kũnjokia na thutha, kwanja kiugo kĩa Ngai ngwĩgĩte niĩ ndirĩ mũting'oe, niĩ ndĩ mũtoe. Oh, Koguo maũndũ mothe ma kũnjokia na thutha mau ti Ngai. Nĩguo. Ngai wakwa ti wa gũthiũrũrĩ, Ngai wakwa nĩ wa gũthiĩ, Biblia yugĩte kuma riri-inĩ ũyũ gũthiĩ riri-inĩ ũngĩ, no ti Nĩguo. kũnjokagia harĩ maũndũ marĩa matarĩ na mĩthingi. Nĩguo. Na nĩkĩo ũrona nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera, nĩ ũru mũno kũhingũra mũrango ũyũ. Nĩguo. Ona gĩkũ kwĩna maũndũ ma kũritũhĩra, Ĩĩ. ĩta Ngai, na Ngai rĩ nĩwe wĩna kĩhonia. Nĩguo. Kĩrĩa tũihũrĩtie thĩinĩ wa family citũ Ĩĩ. nĩ maroho ma andũ akuũ. Ehe. Maroho ma guka wanyu, Nĩguo. maroho ma cũcũ wanyu arĩa makuire na kũu tene nĩ gũthĩna. Ĩĩ. Rĩu ũkarehe roho wa thĩna Nĩguo. kuma thĩinĩ wa family. Simon ũgũthomera ĩno. Ĩĩ nĩguo. Acts, Atũmwo. Atũmwo. 16. Ĩĩ nĩguo. 16. Atũmwo 16. Ĩĩ, oho 16. Okay. Harĩ kairĩtu ta gaka Ĩĩ. gatũrĩte kaumĩte a Paũlũ thutha. Ehe. Ĩĩ, karĩ na roho ũyũ, na Biblia kwanja yugaga atĩ ko kenyewe karehaga ũteithio mũnene mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ kũrĩ tũ demons ta tũtũ twa kũrehe baida thĩinĩ wa family cia andũ. Ako kaona karĩ ka divina. Ĩĩ, nĩ akĩ Atũmwo karibaina. 16. 16. 16. Ona ĩyo yothe ĩkĩrwo divine nĩ Ĩĩ. divina. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩmwe tũgĩthiĩ harĩa hahoyagĩrwo, hahoyagĩrwo Ngai, nĩ twatũngirwo nĩ mũirĩtu warĩ ngombo na nĩ arĩ na roho wa kũragũra. Nake nĩ atũmaga enewe meyonere mbeca nyingĩ mone nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũragũri wake. Mũirĩtu ũcio akĩrũmĩrĩra Paũlũ hamwe na ithuĩ akĩanagĩrĩra atĩrĩ, andũ aya nĩ ndungata cia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, na maramũhe ũhoro wa njĩra ya ũrĩa mũngĩhonokio. Mũirĩtu ũcio agĩthiĩ na mbere na gwĩka ũguo mĩthenya mĩingĩ. Marigĩrĩrio-inĩ Paũlũ agĩthirĩka mũno nginya akĩhũgũkĩra roho ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, ndagwatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ume thĩinĩ wake. O hĩndĩ ĩyo roho ũcio ũkiuma. Tiga. Ũguo warĩ roho. Warĩ no na nĩ karamenya. Na kairĩtu gaka kwanja rĩ gacemania nao na kamatũnga magĩthiĩ kanitha harĩa mahoyagĩra Ngai. No kairĩtu gaka rĩ karĩ na roho wa ũragũri. Wa ũragũri. Na kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩ ko kenyewe rĩ roho ũyũ rĩ nĩ kerehagĩra mbeca nyingĩ mũno na na gakarehere aciari ako mbeca kana nĩ kamatongetie na roho ũyũ na gakĩmauma thutha thikũ nyingĩ mĩthenya mĩingĩ. No Paũlũ o rĩmwe roho mũtheru wa Ngai rĩ akĩmwarĩria ngwĩciria akĩdiscern nĩguo akĩmenya atĩrĩ ũyũ ti roho wa Ngai na akĩũkũma. Na ũngĩthoma hau mbere rĩ kairĩtu gaka gatũmire nginya andũ a Paũlũ makahingĩrwo njera. Na nĩkĩo tũreria andũ haha nĩ wega mũno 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 Simon, na nĩtũgũka kwaria haha gũkorwo na kĩheo gĩkĩ gĩa gũkũrana maroho, tondũ ti roho wothe umaga kũrĩ Ngai. Atĩ Simon Ngai ahe andũ ake roho wa kũdiscern. Ona mũndũ agĩũka gwaku na njĩra ya mũthemba ũyũ no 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 oka akwĩra maũndũ maya ukamenya haha hatirĩ Ngai. Oka kũhenia kwĩra maũndũ maya mothe thĩ njĩra yũ ũkadiscern ũkamenya haha hatirĩ Ngai. Ndagakorwo atĩrĩrĩ arenda umithio kuma kĩrĩa ona. Very true. Ndagakorwo nĩ indo ciaku arenda. Nĩguo. Tondũ Simon ũngĩgĩũke haha ngwĩre kũringana na ũguo nyũmba ĩno yaku wakire kumanagia na hau rĩ niĩ mwenyewe nĩ indo ciaku ndĩrenda. Ambie kũnjĩra haha nĩ hathikĩtwo. Haha nĩ hathikĩtwo kĩ kumanagia na hau rĩ kumanagia na hau rĩ no nĩ indo ciaku ndĩrenda. Gaka nĩguo kairĩtu karĩa gekaga. Okay. Koguo maroho maya ona manabii aya maheni ma divine aya mahenanagia. Mahenanagia maya matinambia haha nĩ kwarĩ na kairĩtu ta gaka. No Paũlũ rĩ roho mũtheru wa Ngai akĩmũteithia agĩgakũma. He maroho tũrabatara gũkũma thĩinĩ wa family citũ. He maroho tũrabatara gũkũma gũkũrana na tũmakirie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũmenye maroho maya ti ma Ngai, roho wa thata ti wa Ngai. Twamenya roho ti wa thata ti wa Ngai tũkirie tondũ ithuĩ twĩna hinya wa gwĩka ũguo. Kiugo kĩa Ngai gĩkaiga nĩ tũhetwo hinya na wathani igũrũ rĩgiĩ mahinya mothe ma nduma. Nĩ wega kũmenya Simon we wĩna maguta ma Ngai, we wĩna wathani na he maũndũ ũrabatara kwarĩria. Wona maũndũ kwanyu matirathiĩ wega maharĩrie na kumanagia na hau rĩ maũndũ macio rĩ matigũgũthĩnia rĩngĩ. Simon nĩ ngwenda kwaria maũndũ maigana ũna haha hĩndĩ ĩrĩa tũingĩra marĩa mangĩgũkora nĩgetha ndĩkie. Rĩu gĩtũmi kĩa ngwĩre maũndũ maya rĩ no nginya tũrabatara gũkorwo na roho ũyũ wa kũdiscern rĩ. Nĩguo. Niĩ he mũthuri arĩ mũrata wakwa no ndiamenyaga biacara ĩrĩa arutaga. Okay. Na mũthenya ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ oke anyonie ũrĩa ngwĩka nyone mbeca. Atĩ oke anguonie ũrĩa gwĩka wone mbeca. Na hingo ĩyo rĩ rĩu nĩ tũrakĩgeithania arĩ pastor. Okay, nĩ pastor. Nĩ pastor, nĩ tũrageithania tũgakĩũrania mwathani agocwo akanjĩta kanitha yake ngathiĩ ngahunjia. Nĩ pastor mũnene. Na nĩ pastor mũnene. Akĩnjĩra carĩ mũndũ wa Ngai anjĩtaga mũndũ wa Ngai ũkanguonia ũrĩa tũgwĩka wone mbeca. Hingo kwanja ndaremereirwo nginya nĩ kũrĩha kanyũmba gatirarĩhĩka. Waigua ũguo. Ndaigua ũguo. No twaingĩra nyũmba ngĩkĩingĩra haha gwakwa ndĩgetha ndĩbange gwatuĩka tũrathiĩ Mũrang'a. Okay, Mũrang'a. Wĩra. Aumire na ka briefcase. Okay. Auma na ka briefcase akĩnjĩra rĩu ũrĩa tũgwĩka haha ndĩrenda tũthiĩ Mũrang'a. Akĩnjĩra hena indo rĩ ngoragwo nacio. Okay. Na indo ici rĩ nĩ cia gwetha mbia. Okay. Akĩruta nyoka. Nyoka. Nyoka nyoka. Nyoka nyoka. Nyoka ĩ life. Nyoka ĩ life. Akĩnjĩra ĩno rĩ nĩ gũkombora ngomboraga. Gũkombora nyoka. Ndũthiĩ ũnyite yaku mũtitũ. Akĩnjĩra atĩ nĩ gũkombora ngomboraga. Na nyoka ĩno rĩ tũgũthiĩ nayo kũrĩa twathiĩ nayo twathiĩ kũrĩa rĩ atĩ hena maguta arĩ namo. Rĩu ĩmĩkomboraga gũtwambĩrĩria hau na ĩmĩkomboraga mbia cigana? Anjĩrire ĩkomboragwo 30,000. Nyoka. Tondũ ĩna kĩ? Niĩ ndiũĩ. No akĩhenagia nĩ ya Game Park. Okay. Nĩguo anjĩrire atĩ cikũ makomborithagio nĩ andũ a Game Park no ndĩronire nĩ maheni. Tondũ 30,000 ĩyo ndĩarĩ njoka nĩ njini. Okay. Akĩnjĩra rĩu rĩ nyoka ĩno rĩ na nĩ pastor. Na nĩ pastor. Akĩnjĩra rĩu tũgũthiĩ nayo kũrĩa na hena gathandũkũ ka mwana. Okay. Ka andũ akuũ. Gathandũkũ kanini gathondeketwo. Gathandũkũ ka andũ akuũ. Nona gathandũkũ gathondekwo size ĩno ya thimũ. Gathondekwo gacaici ga thimũ rĩ. Ngai. Akĩnjĩra carĩ gaka tũgũthiĩ nako kũu atĩ kũretĩtwo athiĩ kũu Atĩ ona gũtirĩ na mbeca rĩ, atĩ ena maguta ma power, atĩ kwamba aringe mũtumia ũcio maguta ma power amũhutie namo, mũtumia erigwo atĩ erigwo niĩ na niĩ rĩ, thiĩ nyingĩre na kũu, thiĩ njige gathandũkũ. No ona atĩ kwĩna mbeca rĩ, thiĩ njige nyoka rungu. Okay. Ĩrĩa tuma nayo rĩu ti wĩra ndĩrakĩbangĩrwo. Nĩ gũbanga wĩra. Nĩ gũbanga wĩra. Atĩ egũcoka maya rĩu nĩndonio maguta mangĩ, atĩ erwo reke ngwanoitĩre nyũmba maguta marĩa ma anoitwo rĩ, nyoka igua mũnungo rĩ, nyoka no gũka ĩgũka. Okay. Ĩyo ya maguta marĩa. Na atĩ gũcoka mũrie hani ũtũraga na njini gũkũ na ndũmenyaga, ta reke ngwanoitĩre nyũmba wone ĩkĩyumĩria harĩa ĩrĩ yũke. No nĩ ndambire gwĩciria atĩrĩ, na rĩu nĩ indo ndĩrona nginya nyoka ĩ hau. Ĩ hau, niĩ ndambire ngĩmaka Caimo, ngĩamba ngĩmaka ngĩrigwo Ngai mwathani tũrorete nakũ? Ũyũ nĩ mũhunjia njũĩ, no rĩu areciria niĩ no njĩtĩkĩre. Na nĩ mũndũ ũĩ biũ mũkoragwo nake. Ndakona thiĩte nginya kanitha-inĩ gwake ngahunjia. Iye? No nĩ anyuaga. Ndacoka kũmenya rĩu nĩ anyuaga. No no nĩ mũtumia wake wacokire gũka kũnjĩra. Gũka kũnjĩra gĩũka kĩnjĩra na mũthuri wakwa nĩ anyuaga. No no kĩ. No niĩ ndamakire mũno, ndamũrire ca. Niĩ gwa kahinda-inĩ gaka ndĩna haraka, ti ũru. Woni indo icio rĩu. Ndoni indo icio after rĩu andarĩria ũrĩa tũgwĩka, ndamũrire ca. Ndĩna haraka, nĩ tũrĩthiĩ kahinda kangĩ. Ndakũrakara. Arakarire. Nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ amba aruta thiri ciake ciothe, nĩ ndamũmenya. Andumire ũthũ nginya ndaumanire na gũthama mburoti ĩyo, tondũ twaikaraga mburoti ĩmwe. Iye? No ĩyo ndĩarĩ nyoka, ĩyo yarĩ njini. Ngai. Yaani andũ mekaga ũguo? Andũ nĩ mekaga ũguo. Simon, na ikĩo ndaiga nĩ tũrabatara discerning spirit. Discerning spirit. Nĩgetha ĩtuĩkĩte atĩa? Ta imagine ndacokire kũũria atĩ nĩ andũ aigana magwĩte moko-inĩ ma mũndũ ũcio. Nĩ andũ aigana athũkĩtie mĩtũrĩre yao. Nĩ andũ aigana, tondũ onakorwo njini ĩyo ti yaku, rĩrĩa mũndũ ũcio kana njini ĩyo kũu gwaku amĩiga kũu, no nginya kũngĩkorwo kwĩ maroho megũkũhinyĩrĩria kumanagia na hau. Nĩ kumania na hau. Na nĩ ma nĩ gũkombora kombora kana nĩ yarĩ yake. Niĩ ndecirie na, nĩ ndanjĩrire, niĩ ndecirie nĩ yake. Agũrĩte. Agũrĩte, tondũ anjĩrire atĩrĩ, atĩ twathiĩ na kũu atĩ nĩgetha yũragwo rĩ, atĩ egũkwĩra maũndũ merĩ. Atĩ twathiĩ kũrĩa yoka rĩ, akwĩra rĩu maũndũ nĩ merĩ, tũmĩũrage kana thiĩ ngehinge, thiĩ kĩrĩma-inĩ nĩgetha hote kũmĩũraga, rĩu atĩ amĩkue. Okorwo nĩ ũkwenda yũragwo rĩ, ũrute ngiri magana maigana? Matatũ. Matatũ. Okorwo nĩ ũkwenda ĩkehingĩrwo, nĩgetha ĩrutĩrwo magongona rĩ, ũrute ngiri igana rĩrĩ rĩmwe. Obviously ũkuga igana rĩmwe. Thĩ ndũkiuga ngiri igana rĩmwe. Nake eke atĩa? Athiĩ nayo. Ngai. Rĩu ũcio nĩ ta ũndũ rĩu. Rĩu nĩkĩo ndĩraiga. Andũ akĩrĩ ũru kwĩ ngoma. Rĩu ũcio nĩ roho wa mũthemba ũrĩkũ? Atĩ ona gũtirĩ na mbeca ya kũiga gathandũkũ ka mwana. Rĩu gathandũkũ ka mwana nako nĩ gagwĩka atĩa? Akwĩra rĩu ciana ciaku cionereirio cibangĩirwo gũthiĩ gũkuira gathandũkũ-inĩ kau. Nawe rĩu werwo ũguo, rĩu kau nako kũruta mbia cigana? Kau ndũgũgĩtio 50, rĩu ndwakĩoneka ndũrĩ kĩndũ, rĩu kau tiga 50. Ngai. Andũ Caimo, Ngai, mwathani nĩarabatara tũteithie mũno. Ndarigwo, tatua nĩ andũ igana. Na nĩkĩo kĩratũma wone andũ rĩngĩ makĩmena ũhoro wa Ngai. Andũ arĩa manacemania na divine, andũ arĩa manacemania na anabii a maheni. Caimo, ndikwenda kwaria maũndũ maya, no nĩtũrĩũka kwaria haha. Ndĩrarĩ na, reke ngũtinio hanini, ndĩrarĩ na mũirĩtu na nĩndĩramwĩkĩra rũgano haha ĩ. Atĩ we atwarĩte mũhunjia akahoe kwao. Rĩu me ngari-inĩ rĩ, me hakuhĩ gũkinya kwao matigĩtie ta ndagĩka 30 rĩ, akĩigua anyitwo nĩ toro mũnene mũno. Na agĩcũnga, agĩcũnga, no ngwĩciria no kĩũndũ aikĩirio. No na rĩu pastor maikarĩte haha mbere nake haha thutha. Makuhĩrĩria kwao rĩ, o rĩmwe akĩgurumũka. Agĩkorera he tissue marakũnja. Nĩwona? Nĩ ndonire nyamũ ĩyo. Nĩũramĩonire? Nĩndĩramĩonire. Ĩĩ, na rĩu, na rĩu nĩmakĩmaka mamĩka atĩ. Rĩu mainũka kũrĩa mathiĩ kũhoya rĩ, he harĩa mathire magĩthika tissue ĩrĩa yarĩ na indo yaikĩtio ũguo. Nĩwona? Na nĩwona mũirĩtu nĩamonire magĩkũnja tissue. Magĩkĩambia kũruta ngoma. Mathire magĩthiĩ kũrĩa tissue ĩrĩa mũirĩtu akĩ, haiya, ĩno nĩ tissue ĩrĩa. Nyonire ĩgĩkũnjwo. Ũrerwo t-shirt yakũnjirwo mĩaka ta 5 na no njerũ ũrĩa ĩhana. Rĩu andũ nĩ mareka andũ nĩ hau auga atĩ andũ amwe nĩ maramena nginya ahunjia rĩ, nĩ maũndũ ta macio magereirio. No acio ti ahunjia, acio nĩ maposta. Nĩ marehĩtania na kĩrĩa. Na nĩkĩo ndakwĩria haha, ũngĩona noti ya ngiri fake, ti kuga gũtirĩ original. Nĩguo kwĩna original. Kwĩna original. Nĩ kũrĩ ahunjia ega na nĩ kũrĩ ahunjia oru. Nĩguo. Niĩ nĩ njũĩ ũguo, tondũ nĩigua ũcio nĩ anjĩrie maũndũ macio mothe, no tondũ thamiri yakwa na roho wakwa Saimo warĩ gũtungata Ngai, ũkĩrega, ngĩrega. Nĩguo. Na ngĩka atĩ na akĩmena mũno. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana Saimo tũrarĩrie ũmũthĩ ũguo rĩngĩ, mĩtũrĩre yao yagũire moko-inĩ ma andũ acio. Very true. Na makĩmena, na makĩmena Ngai mũno, makĩmena maũndũ mangĩ. Niĩ nĩ njũĩ mũndũ ũngĩ na nĩngwenda kuga haha, ndĩrenda kuga ũguo nĩgetha tũtherie ũhoro wa Ngai, andũ matige kũnyarara mũno. Paũlũ oigire nĩ kũhũranĩra. Nĩguo. Famĩlĩ ya mũtumia ũngĩ yathirĩire kanitha. Gũthirĩra kanitha? Nĩkĩ? Mũhunjia nĩ wamaigagĩra mbeca. Okay. Kũmaigĩra mbeca ciao? Mathũkũma. Atĩ amenderie, amaigĩre kaburoti. Amethere kaburoti. Agatwara o athũkũma ngiri 50 ũkaiga, athũkũma agatwara kwĩ mũhunjia mũigĩre. No rita rĩa mũico kwaumĩrire kĩũndũ. Nginya ũyũ makĩhĩtania, mũthuri na mũtumia makĩhĩtania, kĩhiko gĩgĩthira, mbeca iria ciothe maigĩirwo magĩtunywo. No mũthĩ ũguo makoragwo marĩ andũ thiaga kwarĩria andũ matangĩenda kũigua ũhoro wa Ngai. Tondũ matunyirwo nĩ mũhunjia. Tondũ matunyirwo nĩ mũhunjia, kĩhiko kĩao gĩgĩthira, Caitani akĩmatigithũkania, mbeca iria marĩ nacio ciothe ngajugaga maikarĩire nyũmba tondũ maikara kwa mũhunjia ũcio. Atĩ marĩhire, gwatuĩkire makĩremwo nĩ kũrĩha nyũmba, koguo mbeca ciothe iria maigĩirwo nĩ mũhunjia rĩ, handũ ha kũgũra mũgũnda rĩ, makĩrĩha rent. Nĩkĩ? Tondũ mathiĩte kũrĩ mũndũ wa mũthemba ũyũ. Kũrĩ andũ a mũthemba ũyũ, tondũ okorwo kwĩ kũndũ ndirenda kuga ũguo, no kwĩ kũndũ andũ matunyĩirwo na makahenererio mũno na andũ magathirĩra nĩ kũrĩ anabii a maheni. Nĩguo biũ. Saimo nĩ twaria ũhoro ũyũ. Okorwo kwĩ andũ mĩciĩ mĩingĩ thũkĩire, okorwo kwĩ andũ kũndũ mathĩnĩire, nĩ kwa anabii aya maheni. Nĩguo. Na nĩ wega mũno andũ a Ngai. Rekei Ngai amũ, niĩ ngũmũhoera Ngai amũhe kĩheo gĩa gũkũrana maroho, mũdisan. Wamenya mũndũ ũcio, tiga kwenda gũikara moko-inĩ ma mũndũ ũrahinyĩrĩria mũtũrĩre waku, tiga kwenda gũikara kwĩ mũndũ-inĩ wĩheananĩtie, twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. Reke Ngai aitĩrĩrie andũ roho wake, amaitĩrĩrie makũrane maũndũ ma mũthemba maya, nĩgetha bamĩrĩ nyingĩ ciohorwo, nĩgetha ciana nyingĩ itige gũteceka, nĩgetha mĩtũrĩre ya andũ a Ngai ĩkĩigwo ĩkorwo ĩtarĩ mĩohe. Nĩguo. Saimo, niĩ ũguo nĩguo ingĩmahoera. Ndaũria atĩ ta tuone andũ igana magwĩte moko-inĩ ma mũndũ ta ũyũ, atĩ e hau nĩ ũndũ wa mbeca ciaku, e hau nĩ tondũ wa kĩrĩa we wĩ nakĩo, no ndarĩ hau nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ũru mũno. Ngai amũhingũre maitho andũ a Ngai. Amen. Ngai ahingũre mĩtũrĩre yanyu maitho, mwambĩrĩrie kuona. Wona maũndũ ma kanitha ĩyo ndĩrathiĩ thama, ũtanagĩthama. Na nĩ njĩraga andũ, na nĩ ngwenda kuga haha, na nĩ tũrĩũka kwaria haha Saimo, andũ aingĩ ona mĩtũrĩre yao yathinĩkanire nĩ andũ arĩa marumĩirwo kĩgongona-inĩ. Kũrumĩrwo kĩgongona? Nĩ ahunjia. Nĩguo. Ũrona ũkona bamĩrĩ nyingĩ ciathirire nĩ andũ arĩa marumĩirwo kĩgongona-inĩ. Nĩguo. Niĩ nĩ njũragia mũndũ atĩrĩ, kamũndũ gũthama kanitha rĩ, atanagĩthama kwa Ngai. Nĩguo. Ndũreke mũndũ athiĩ. We atakĩrwo wathire mũtharaba igũrũ na nĩ Kristo athire mũtharaba-inĩ. Woha mũtũrĩre wa mũndũ nĩkĩ? Wamũgeka nĩkĩ? Wamũthinĩkania nĩkĩ? Saimo he mũndũ, nĩ ngoragwo na ruo he mũndũ ndungata ĩngĩ yahũthagĩrwo nĩ mũno nĩ Ngai, yarĩ mũrata wakwa. Nekirwo ũru mũno nĩ andũ amwe. Nĩ ahunjia arĩa maheni. Acio madibaina. Athire magĩthĩnja ng'ondu. Okay. Makĩmĩthika ĩmwe, makĩmĩoha, ĩkĩrutwo rũa, magĩthiĩ makĩmũthika, na makĩambĩrĩria kuga ũguo twathika ũguo, ũguo nĩguo makĩthĩnja, makĩruta ng'ondu ĩmwe rũa. Rũa ĩtarĩ nguo. Ngai. Rũa kĩrĩ ruo rũtahana. Na magĩcoka makĩmĩikia irima, magĩcoka makĩmĩthika, makiuga ũguo nĩguo twathika mũtũrĩre wa mũndũ ng'ania. Ngai. Rĩu koguo mũtũrĩre wake ũgũkorwo wĩ wa maruo. Na mũtũrĩre wake kumanagia na hau, angĩaga mũndũ wa Ngai, ũgũkorwo kumanagia na mũndũ ũcio ambĩrĩria kũgiĩka, mũndũ ũcio atũra mũtũrĩre wa maruo, mũndũ ũcio atũra mũtũrĩre wa kĩagago, na rita rĩa mũico akuire ũguo. Na harĩ kwa ũmũthĩ nĩndamenyire ũguo. Ndarĩ mũhonoku, menya maũndũ ma mũthemba ũmwe. Namba nene ĩkoretwo ĩkĩgereraga ruo nĩ ũndũ wa ahunjia. Na ndirĩ kĩ, no nĩ wega mũno gũtarĩria ũguo. Waigua kanitha-inĩ wambĩrĩria kũigua maũndũ marĩa marathiĩ na kũu, Mbere ti ma ũngai thama thiĩ kũrĩa ũngĩteithĩkĩra. Nĩguo. Tiga gwĩtĩkĩra kũingĩria mũtũrĩre waku ũgwati-inĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ na tha nawe. Ĩ nĩguo. Arĩ na bata mũno na indo ciaku. Aca, etha kũndũ kũrĩa kwĩna Ngai tondũ Ngai ekuo. Ĩ nĩguo. Ĩ. We hi ndakwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ maiyũire maya, na maũndũ maya nĩ maritũ mũno, na nĩ kũrĩ andũ makũmoya oro ũguo na itherũ. No rĩu niĩ nguga gũkena rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũkuoya maũndũ maya na ũritũ, na age kuona tarĩ itherũ rĩ haha, na ndakone tarĩ matũhũhũ tũraria, tondũ nĩ maũndũ mekuo. Na o ta ũrĩa nĩ kũrĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, kana mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, kũrĩ o kaba gũthoma na rĩaku kana rĩene. Mũthomi mũgĩ rĩ, Ĩ. athoma na rĩake. Ĩ, kaba gũthoma na rĩene niĩ nĩguo Kaba njugaga. gũthoma na rĩene. Tondũ we maũndũ mamwe me haha gũthoma na rĩaku rĩ, nĩ ũgũkorwo ũgereire ruo rũritũ mũno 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 mũno. Nĩguo. Na niĩ nĩ ndĩrathiĩ hingũkĩte mũno mũtungatĩri, kũhingũka na njĩra nene mũno, na ndona rĩu maũndũ magĩkĩka kana ndona maũndũ mamwe rĩ, nĩ ndĩrambia kuona ũndũ ũcio ti kawaida. Ĩ ũrĩa atĩ wonaga kaũndũ gekĩka ũkona no kawaida, wona kaũndũ gekĩka si ni kawaida tu. Rĩu nĩ ndĩrambia kũrora na njĩra ĩngĩ, na ngũhũpwo nawe mwĩroreri. No nyende Ngai akũhe ũgĩ na akũhingũre maitho rĩu, na akũhingũre meciria, atĩ wakĩona maũndũ mamwe mekĩka, ũkambagia kũmarora na njĩra ĩngĩ. Ta rĩu reke ndige kũgweta mũno, ndigatuĩke nĩ ndĩranjanji maũndũ mũno ĩ, no niĩ rĩu nĩ hingũkĩte maitho kũgerera rũgano rũrũ rwaku na maũndũ ta maya rĩu ũrarutana. Na ta rĩu hau kwanza ũhoro ũcio watĩtĩrithio ũmũthĩ, nĩ ngwenda mũrore mũno na njĩra ĩyo. Ũhoro wĩgiĩ ta rĩu rĩ, he mũndũ njũĩ, na nĩ ndiũĩ kana nĩ wĩiguire ndacokerithia hau, he mũirĩtu njũĩ, na mũirĩtu ũcio rĩ, nĩ ndaiguaga ũhoro wake ũyũ nĩ onagwo nĩ athiaga, nĩ athiaga Tanzania, na ngakora mũirĩtu ũcio kuma rĩrĩa ndamũmenyire rĩ, nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ ageretie makĩria ma biacara 12. Nĩwanyita? Cikĩgũaga, akaheo mbeca nĩ mũrũme, akaiga biacara ĩkagũa, akaheo na agakorwo nĩ, yani ũkona nĩ aramarket nginya wĩra ũcio wega biũ, no ndara succeed ona hanini. Na nĩho ndoka kũrealize atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩa ahũthagĩra. Ĩni akĩrĩ guo ona kwaga ciana, ona ũthata ũngĩ rĩ, wakora kũrĩa family matiragĩa ciana rĩ, nĩ yumanaga na maũndũ maya. Tondũ arathiĩ akahũthĩra maũndũ marĩa, agacoka agetua ekwa Ngai. Nĩwona? Na nĩ ngwenda andũ merute ũndũ ũcio mũno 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 mũno. Na ta rĩu niĩ nĩ ona no wega gũcokia thutha na kũrĩa umĩte ũguo, maũndũ mamwe ũkaroraga, tũraini tũmĩrango tũrĩa ũrona tũtahingĩkĩte rĩ, it is up to me now kũhinga mĩrango ĩyo, tondũ o toguo wauga, wendi wa Ngai nĩ gũkũruta riri-inĩ ũmwe. Ũguo ũngĩona he ũndũ ũtarathiĩ wega rĩ, ndũkĩmenye he mũrango ũtahingĩte, kana he mbara ũtarahota kũrũa, ũtarĩ ũrarũa nayo wega. So niĩ nĩ ngoretwo ngĩruta maũndũ maingĩ mũno na manene mũno, na niĩ nguga Ngai akũrathime mũtungatĩri. Amen. Na ndiũĩ kana ũkwenda tũrĩkĩrie hau, he maũndũ ndaigua wanjĩra ũkwenda kũngwetera maũndũ 7, kana nĩmo ũkwenda tũthiĩ na mbere namo. Rĩu ngwenda kũigua kuma kũrĩ we. Niĩ ngwenda maũndũ maya twoka kũmacũthĩrĩria. Maũndũ mau 7, marĩa maumanaga na roho wa ũthata. Marehagwo nĩ roho wa ũthata. Maũndũ marĩa marehagwo nĩ roho wa ũthata. Ĩĩ. Maya 7, marĩa mahanĩkaga rĩrĩa roho wa ũthata waingĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ĩĩ. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩcũthĩrĩria maũndũ maingĩ maya, ũguo mũndũ anathiĩ nginya kwa diviner, kwa nabii a maheni agathĩnja. Ĩĩ, maũndũ marĩa mamũkoraga, mũndũ anathiĩ kwa andũ ago agakora, maũndũ marĩa mamakoraga. Ndakwĩrire Simon andũ ago nĩ mathiaga fasting. Nĩ mathiaga kwĩhinga. Ĩĩ, nĩguo. Ndathiĩ na gũkũ Kĩmũcũ ngĩkora andũ ago mehingĩte. Kũ? Na gũkũ Kĩmũcũ njĩrĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ tũthiĩ fasting. Kĩmũcũ nĩ kũ? Na gũkũ Thĩka, ũikũrũke na kũu kĩanda. Niĩ kĩũndũ kĩrĩa ndonire kũu. Kũrĩa andũ mathiaga gũ fast? Ĩĩ, Kana? ĩĩ, kũrĩa, nĩ tene andũ marathiaga gĩthaka. Na nĩ njĩraga mũndũ, rĩu Ngai nĩ ahete andũ ũgĩ. Nyamũ nĩcio cikaraga gĩthaka. Ĩĩ, andũ nĩ makire rĩu, ti ta tene. Andũ nĩ makire kũndũ gwa kwĩhingĩra. Wabatara kwĩhinga, thiĩ kũndũ kwĩna security, no ũkue. Na ũkiugaga no gũkĩhinga ũrakĩhinga. He maũndũ ũrabatara kũhũthĩra ũgĩ. Niĩ ndathire kũu. Gĩthaka kwĩhinga. Gĩthaka. Na ti kũndũ njũĩ na twaingĩrire ũtukũ. Na nĩ kũndũ andũ mahoyagĩra. Na nĩ kũndũ andũ mahoyagĩra. No niĩ kĩũndũ kĩrĩa ndonire kũu. Tondũ nĩkĩ? He, Saimo Ũtukũ ũcio rĩ tũingĩrire kwĩ ũtukũ na tũingĩra na kĩbiriti na gatawa gaka kangwatĩra gaka ka rũtambĩ tũtiakĩamba kahama nĩgetha atĩ tũhoe. No twambie kũhoya ũguo ũraigua maroho mũndũ ũyũ kũdiscern nĩ ũyũ aigua maroho kĩndũ tarĩ gĩthithi kĩrakũingĩra gĩkunyĩrĩre kũnginyĩrĩra kũingĩrĩra hingo tuga nĩ maroho rĩu marageria gũkwa attack. Okay. Na niĩ nginya kũu gabiriti karĩa twanako gakĩhora gatawa gaitũ gakĩhora tũgĩciria atĩ tũthiĩ tũkahoe atĩ tũmĩguĩ nĩgetha tũke tuone harĩa hagũkoma tondũ nyoka no nĩ tũikĩrĩte kahema ũraciona gũkũ ũguo nja wa kĩratathi. Ngai na mũgaikara kũu rĩu na nĩ ũtukũ na ndakumĩra kũu rĩu kũhana atĩa na nĩ kũndũ ũtarĩ wathire watwarwo mũkehingĩre tũthiĩ kwĩhingĩra kũu. Ngai ndingĩhinga niĩ. Oh. Ngĩciria atĩ thiĩ ngahoe gĩbiriti nĩgetha mũndũ one ha gwĩkoma. Okay. Niĩ rĩrĩa ndathire gũcũthĩrĩria ndathire ngĩkora nĩ aganga mehingĩire kahema kau kangĩ karĩ hau mbere. Na nĩwe wathiĩ kũhoya gĩbiriti? Nĩwe ndathiĩ kũhoya. Nĩwe ndeciragia rĩu nĩ andũ ahonoku me harĩa mbere. No ahoi. Nĩ ahoi ta ithuĩ. Tondũ nĩkĩ wakorire magĩka nĩguo menye nĩ aganga? Mekagĩra mathĩnjĩte kwarĩ na sacrifice marutĩte arabu magathĩnja arabu magacoka magekĩra rũhiũ riko macindanage kũhoria rũhiũ na rũrĩmĩ. Ndambire gũcũthĩrĩria ona mwaki ũcio ndiaũhoire. Atĩa kũrũcũna ũguo? Kũrũcũna rũhana rendi. Atĩ kĩ? Atĩ nĩ mahinya mao maragereria kũu. Niĩ rũhiũ. Ũcio akĩrĩ mũndũ ũngĩkwenderia guoya. Ndakora niĩ ndacũthĩrĩria. Ũrenda kũnjĩra mũndũ angĩrũgama haha na rũhiũ rũhana rendi agwĩkage ũguo. Ndũkũgũra guoya? We. Niĩ ndamakire nderire ũcio niĩ angĩkorwo Ngai ethagwo hũ rĩrĩ nĩrĩo rita rĩakwa rĩa mũico niĩ gũgathiĩ kwĩhingĩra mũtitũ. Niĩ ndabatara gũthiĩ kwĩhinga thiaga na haha Kĩmani. Na ithuĩ ndũraririkana ona mũtumia ũrĩa ũngĩ wanjĩraga atĩ akwĩraga mũkehingĩre gĩthaka. Anjĩra tũthiĩ Ngong'u. We wahota gũka wĩ mũcenjanĩrie. Ngai. Ti kũndũ ũguo kũu. Okay, ithaka-inĩ icio nginya arogi mathiaga. Ona arogi nĩ mathiaga fasting. Ithaka icio wona kũu gũgĩthio no ũthiĩ kũu kumanagia na hau mũtũrĩre waku ũhĩngĩcane na maũndũ maku mathirĩre hau. Koguo nĩ wega kũmenya kũrĩa ũrathiĩ nginya kwĩhingĩra. No nĩ ma tondũ ta rĩu ona he kũndũ twathiaga kĩrũri wathiĩ ũgakora mĩbira ĩhũthĩkĩte hau. Gatue rĩu ma. Na wathiĩ kũhoya. Wathiĩ kũhoya. Nĩ maroho marĩkũ wathiĩ kũgĩra kũu? Harĩa ũgakorwo ũhoete ũhingĩte maitho ũkaigua wakinya mai. Andũ nĩ methe kũndũ kwega. No nĩ ma. Caimo gwa kwĩhingĩra nyũmba Ngai nĩ ahete mũndũ ũgĩ. Nyũmba nĩ thondeke njega mũno cia gũthiĩ kwĩhingĩra. Ũthiĩ kũu ũhoe Ngai no ti gĩthaka nĩ ũgũkua o ũgĩethaga Ngai. He maũndũ ma ũgĩ. Ndiĩ hau nĩ hangenia. Na nĩ ma kũndũ kũu hau rĩ ndireciirĩtie ũguo no nĩ ndahona na njĩra ĩngĩ. Angĩkorwo kũu nokuo arogi marathiĩ kũrutĩra magongona. Nawe nĩkuo wacoka wathiĩ. Nawe ũgathiĩ o hau mararĩ mararutĩire magongona nĩho wathiĩ kwĩhingĩra. Atĩ nĩ wathiĩ kwĩhingĩra. Kwanja na mararutĩrwo harĩa we wĩ haha. Hau gĩa na mbara nene mũno hau ya maroho. Nĩgũkorwo nĩ kwĩ mbara nene mũno. Na ũmenye he mbara ĩngĩgũtoria ũkue. Ona kwĩ andũ manathiĩ kwĩhinga magakua. Tondũ angĩkorwo we nĩ hĩndĩ wagĩũka fasting ĩrĩa mbere rĩ no ũrĩa ũkore nĩ mũndũ ũrutangĩte magongona ma kerĩ. No ndiamenyire aikarĩte kũu thikũ cigana. Ta njĩra. Ũmenye nĩ kũ empower mahinya make. Na we wauma na kũu nĩ mũthenya wa mbere woka atĩ wĩka nginya gatawa kahoragio ũguo. Nĩ ndonire kĩũndũ gatawa karoka gakahora. Kĩbiriti kĩgima mũkahũra gĩgathira. Haiya tondũ kĩarĩ kĩgima. Twagũrĩte kĩgima. Kĩrahũra mũramundia gakĩhoraga mũkamundia gakahora mũkamundia gakahora kĩbiriti gĩgĩthira ũguo. Ngai. Ũrageria kũhoya ma. Ũkaigua gũtirĩ kũndũ marathiĩ. Mũndũ aiguaga ngunyĩrĩre mwĩrĩ wothe. Nĩ ũiguaga kĩngunyĩrĩre ũkambia kuga kĩ. Ũkambia kũigua kĩngunyĩrĩre ũguo gĩa kũnyita mĩhũmũ mĩeũ. Kaigua na kĩ. Ĩno mũndũ nĩ aiguaga mahoya Caimo mahoya magĩthiĩ na mategũthiĩ. Ũkĩrĩ hĩndĩ ũhoyaga ũguo ũkaigua nĩ ona ingĩ kũhoera mũndũ haha mũndũ rĩngĩ ũkũhona ngoro ũcio nĩ ahona. Wahoya rĩ nĩ ũiguaga macio nĩ mathiĩ na ũngĩ. Na hĩndĩ ũiguaga ndũrĩ na ũkaigua ai gũtirĩ kũndũ marathiĩ. Kwĩ hĩndĩ Ngai aheanaga neema ĩyo. Nĩguo. Na nĩ wega gũkĩmĩhũthĩra rĩrĩa yagĩrĩire. Na tugaga hĩndĩ ciothe Simon nĩ ngwenda kwĩra mũndũ haha. Ũngĩona ũkĩũrwo nĩ toro ũtukũ ti kawaida. Gũthiĩ atĩ ũtukũ ũkonaga atĩ mwathiĩ toro atĩ toro ndũrakoma Atĩ rĩu ũrambĩrĩria atĩ kũgiĩka atĩ ũrĩonera toro thaa 11 kana thaa 10. Wambagia kũingĩra TikTok ona kũrĩa kũngĩ. Ĩĩ, ti kawaida. Wagĩrĩirwo kũhoya. Wagĩrĩirwo nĩ kũhoya. Tugaga hingo ũmenye thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kwĩna mbara nditũ mũno, hingo kwĩna roho waku, hingo ũrageria kũhũrwo mbara. Koguo wagĩrĩirwo nĩ ũigua nĩ ũrorwo nĩ toro, ũkĩra. Onokorwo ndwahota kũhoya, ambĩrĩria kũhoya. Nĩguo. Caimo he hĩndĩ gĩtũmi kĩnjuge ũguo, nĩgetha he hĩndĩ ndaiguire ngirĩte ũguo ngĩigua kwĩna roho wa gĩkuũ. Okay. Na andũ arĩa mandicanaga roho wa gĩkuũ nĩ ũnungaga. Aya. Nĩ ũnungaga. Roho wa gĩkuũ nĩ ũnungaga. Ona ngĩhoya Ũkũnunga atĩa? Nĩ ũiguaga kĩmũnungo. Tondũ gĩkĩigĩra mũndũ ũguo koguo ũkĩmũhoera, ũdisan mũndũ ũyũ kwĩna roho wa gĩkuũ thĩinĩ wake. Nĩ ũnungaga. Okay. Ũigua nĩ kĩmũnungo ta gĩkĩ, ta gĩtawa, ta kĩndũ ũkĩiguaga mũnungo-inĩ andũ arĩa mandicanaga. Ũigua kĩndũ kĩamũ kĩambie kũnunga, kĩranunga ũru mũno. Ona roho ũtharia. Nĩ ũnungaga. Na tugaga maita maingĩ roho ũtharia ũkoragwo maitho-inĩ. Atĩa? Maitho-inĩ. Mũndũ wĩna roho ũtharia ũtegũbata gũtirũkĩrwo nĩ mũndũ. Wamũrora tu nĩ Wamũrora ũguo maitho. Na tugaga nĩ ũgwatanagio na maitho. Na nĩ ũru mũno Caimo, ona andũ kana mũndũ ũrĩa mũhonoku haha, andũ arĩa mahinganagĩra maitho ũguo, ũkahinga maitho ũguo, atĩ mũirĩtu akũhingĩra maitho ũguo, ũcoke nawe ũhinge maku, kumanagia na hau no ũkũingĩre. Okay. Ũtuĩke kĩmaramari. Ũtuĩke kĩmaramari. Ũragie watuĩkire kĩmaramari kũ, no nĩ maitho. Okay. We. Nĩ tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkĩbundithanagia andũ maũndũ maya ma kĩroho. Nĩguo. Wa, ũkwenda tũrĩkĩrie hau? Ũkwenda tũrĩkĩrie hau? Twĩna maũndũ maingĩ mũno ma kwaria. Nĩguo. Tũgathiĩ na mbere tũkĩroraga nginya spirit ĩno ya masturbation. Kwĩ andũ mageretie maũndũ maya makaremwo. Tondũ ũkoragwo wĩ roho. Nĩguo. Na tugaga roho wa masturbation nĩ ũthũkagia ihiko. Na wa kerĩ nĩ ũrehaga ũthata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Okay. Mũndũ wothe wĩna spirit ĩno o ndangĩtherema. Ndangĩtherema. Nĩguo. Koguo tũrĩ gũthiĩ na mbere na kũbundithia andũ ũhoro wa maũndũ maya na ũrĩa ũngĩhota By the way, kuma. ndangĩkorwo ĩ successful. Ona Thĩinĩ wa hanini. mũtũrĩre wake. Ndangĩkorwo. Tũgũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ maya, mĩrango ĩyo ta ĩyo ũngĩhingũra. Nĩguo. Na ĩhinyĩrĩrie mũtũrĩre waku. Nĩguo. Thank you mũno mũtungatĩri. Nĩ kenda ũhe namba yaku, ũheane namba yaku ya thimũ. Na wakĩheana namba yaku ya thimũ rĩ, no ũkĩranĩre kanitha kũrĩa andũ mangĩgũkora. Na andũ nĩ magũbataire mũno, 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 mũno. Nĩguo. Na ũgĩthiĩ na mbere kũmatungatĩra. So mahe namba yaku ya thimũ na niĩ wamahe tũkũrĩkĩria hau. Nĩguo. Nĩguo. Nĩguo ũraiga andũ nĩmakoretwo mũno mahũrĩire thimũ. Na wona ndiroya thimũ yaku. Nĩguo. Nyandĩkĩra ka message, mwisho mwisho nĩ ngũcoka ngũhũrĩre. Nĩguo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397608. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397608. Ũngĩenda gũka kanitha-inĩ gwitũ, umĩte na Kangundo Road, ũkumĩra kwa Maji, kwa Maji Police Post. Wĩ kũikũrũka na njĩra ĩyo, ũke handũ hetagwo Mũng'etho, gwa kahinda-inĩ gaka twĩ hau. Na ũngĩũka Thursday, no ũke nĩ twaragia nawe ĩmwe kwa ĩmwe. Na maũndũ marĩa makũhinyĩrĩirie rĩ, nĩ tũkũhota gũkũhora. Tugaga nĩ mũthenya witũ wa deliverance. Ũngĩenda gũka deliverance nĩ mũthenya wa Thursday, na kwaranĩria hamwe naniĩ. Caimo kũringana na ũrĩa andũ makoretwo magĩũka, nĩ ndonire nyongerere mũthenya ũngĩ. Okay. Tondũ andũ nĩ aingĩ mũno makoretwo magĩũka kanitha-inĩ gwitũ kuma twoka gũkũ. Okay, okay. Na Tuesday rĩ, ndĩrerutĩra mũthenya wa rũciũ, Okay. nĩguo Tuesday. Ndĩraiga Tuesday, tũtirĩaragia nawe kwa ũmwe. Andũ marenda deliverance, rĩngĩ ũka Tuesday. Nĩguo. Tũgũka na tũgũkorwo na mahoya ma deliverance me matheri, na tũgwĩke deliverance na ũhote gũthiĩ. Nĩguo. Na angĩkorwo ndũrĩ kanitha, nĩngwenda kuga haha, Nĩguo. tiga kwenda gũikara mũciĩ. Nĩguo. Gũikara mũciĩ nĩguo kũhinyĩrĩrio mũno nĩ maroho, Very na nĩguo gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka mũno. Nĩguo. Ũka kanitha-inĩ gwitũ, na nĩ tũgũthoma hamwe. Nĩguo. Koguo no ũke mũthenya wa Sunday, na nĩ tũgũthoma hamwe. Umĩte na Dandora, no umĩre harĩa stage ya Toto. Ya Toto. Ũkĩre hau reri. Nĩ ũgũka, handũ, thukuru hau ĩretwo Kenyago Secondary School. O wakĩra reri, twĩ hau mbere. Nĩguo. Ũka hau. Na hunjagia na kanitha wa CCI, nĩguo Christian Church International. Nĩguo. Karibu sana. Thank you so much. Thank you mũno. Na ngwĩciria hau nĩ mwakĩnyita, na niĩ ona niĩ ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau. Mũkĩgĩe na ihinda rĩega na Ngai wa muoyo amũrathime. Mũthiĩ na mbere gũ-support wĩra ũyũ tũraruta, gũ-subscribe akorwo ndũ-subscribe-ĩte. Platform iria ũtatũ-follow-ete nacio, Facebook, TikTok, tũ-follow kũu. Na angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũ-join twĩ ta Team Simon K Family WhatsApp group-inĩ, no ũtũ-join na 0724 333 313, ũndũmĩre message na nĩngũkũ-add group-inĩ. Na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Mũgĩe na ihinda rĩega. Reke Na ũkwenda kuga atĩa mũtungatĩri? Reke tũhoe, tũhoere andũ aya. Nĩguo. Nĩgetha tũrĩkie. Okay. Nä twagå må no Ngai nä thengiå nä tondå wa kanya gaka gatå he ona gakũigua kiugo gĩaku na gũka haha. Rĩu Nĩguo. twenda kuohora andũ arĩa mũthamaki mohetwo nĩ Amen. maũndũ maya, arĩa Amen. mohetwo nĩ irumi cia ndĩra, Amen. arĩa mauĩtwo nĩ irumi cia mĩkonyo, arĩa Amen. mohetwo nĩ irumi cia tĩri, Amen. nĩ twamohora rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa Amen. matauma na thayũ, mwathani twatangatha thayũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Amen. Arĩa mũthamaki matatheremaga, twatangatha Amen, kuma amen. ndagĩka ĩno nĩ matherema, Amen. megũtherema. Amen. Arĩa moko mao mohirwo, nĩ tuohora moko mao, nĩ Amen. tuohora ihingo ciao, nĩ tuohora Amen. mĩtũrĩre yao, nĩ tuohora Amen, ciana amen. ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Amen. kuma ndagĩka ĩno Ngai twatangatha mũndũ wothe ũratwĩrorera Ĩĩ. na arĩa maragũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera, Amen. mũthamaki nĩ wa marathima Ĩĩ. na aya nĩ ohore Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahona twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. God bless you so much. We love you so much. Thank you. Mũrĩega, ngetwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing, na ndoka gũgwĩtĩra Matu Kithioko Phase 7. Gũkũ tũtinĩtie broti cia 50 by 100, title inclusive, tũkendia cash price 130,000 na wa installment 150,000. Wa installment ũkũbuku na 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Kũndũ gũkũ kwĩna neighbors, kwĩna maĩ, kwĩna mathibitarĩ, kwĩna thitima, na nĩ kũndũ ũngĩgũra na ũsettle immediately. Tũkinyĩre na namba itũ ya thimũ 0715 999909. No ũtũcerere obici kũrĩa Thika, Mco Plaza Building, room 302. Karibuni wote tayari.